Ukanyita go mundu redia bangi na matimenyaga ni njira iriku no yareka atia kathore kigithito nginya mathii maci rucini haria cukuru iriri na haria kanitha iriri ciana ibindagwo kuma rucini Sunday nigetha igere njogu ithitonye kanitha mwanake uria wendagia bangi nake ena uniform ya ciana ya thukuru eka iritu kamwe twari nako kamukuri noe na ndiko kahenetie ko hakiremba kanjirite ndikahikie kairitu kau kangiaganire ri nigikuri no gia Israeli athia akarutwo nguo ni atumia aria akuru agathambio he kindu kimwe ndirenda kuga atiriri no na generation ya Gen Z no ya nake matire na bata na iritu nima na no iritu matire na bata na anake inu ya andu acio no makomanie nyumba imwe uguo na matirute waganu mukiona gatari waganu muthuri ucio ni aririe hingo imwe ndi handu akiuga nie ndekire rithathi uguo nginya karaga kiganda kaine inagege gaiki kuraga andu cia keikagio ko na no araria ndaramaka ekire uguo arakwire ari mundu miserable mundu timenyo ndui kare menyo kare kikiraburia arakwire mundu mwena maisha very miserable riu ri ni akero hari ruo ndidaigwa no iruo ruria rwitagwo ruo wakorwo hari ruo ndidaigwa ndaruiguirire muthenya ucio Kenyatta nona mistake yo kana undu ucio ekikire ri mundu uria wamuhurire mwanake ucio mari anyina omwere twin brothers githutirifu-ini kiu ni macokire magithie magithesha mundu ungi na kahiu na agikua makinyitwo na kesi ya mada. Hello, this is Austin. We are a student at SkyMore Creative Training Institute, pursuing electrical installation, CCTV installation, and solar installation. Yeah, if you would like to join this institute, SkyMore, it's located at Ruiru, OJ, opposite Tatu City, off BTL Road. Yeah, and for more information, if you would like to visit the school and know more about it, you can visit us via this phone number, 0113 50 40 43 or 0724 33 33 13. Yeah, SkyMore is the institute that's empowering skills and creating leaders. Hi guys, welcome to SkyMore Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru, OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unatupata Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to SkyMore Creative Training Institute. empowering skills, creating leaders. Ndamugeithia na hatuna ubaya, tunaweza ongea Kiswahili maana yule tuko naye anaweza ongea Kiswahili. Mimi naitwa Evangelist Martin Ndungu. Otherwise, Saimokei ameenda na wageni kwa ofisi. Huyu dada ako shuleni hapa. Sasa nikamuita kidogo hapa. Mnaitaka podcast? What's your name? I'm Beth Wanjiru. Beth Wanjiru. Wakuma Central. Wakutoka Central. Rift Valley. Sasa nikuulize juu mimi nakujaga hapa na kupata ukiwa behind the camera. Wewe ni mwanafunzi ama wewe ni mfanyikazi? Mwanafunzi. Umequalify ama uko mwaka wa gapi ama mwezi wa gapi? According to what I know, because ninaona una set camera. Kuna kamera moja umeseti hii nikiwa hapa nikaona na haushikiwi. Uko sawa. Ulikuwa na hiyo knowledge ukikuja hapa? Hapana. Umesomea hapa? Kwa muda? Kama miezi mbili. Miezi mbili? Na una set ile kamera? Interest iliyo kufanya ukuje kufanya hii kazi ni nini? Ni nini uliona huko nje? Wanjiru, ni nini uliona huko nje ili interested na hii kazi ya kupiga picha na hii course ambazo Saimokei anafundisha? Maana lazima kuwe na ile interest. Maybe ulienda mahali ukaona kuna kitu inaendelea ukaona unatamani. Ni nini kutirika kukuja? Mimi yangu inakaa no funny because niona sikuwa na interest ya hii.
muthuri wakwa nĩ okaga haha anakujanga hapa agikora hena cukuru akinjira njoke ndimuteithai gwika podcast ciake nyumba riu nikio ndokire okire riu ori yanda muthuri nigetha umenye umuteithagie uguo no ori koragwo behind the camera ni ndirikao behind the camera ni ona ndiecirĩtie ũndũ ta ũyũ but nikiwa ndi high school na primary school ni ndauga no nyende gũtuĩka editor nilikuwa naishi nikisema hivyo but uri uthia ugathoma ugaona mathomo ni mathi makĩritũhaga ri ugathii ũgĩcukagia but nona finally no ndekora riu ri kiuria ni atiriri muthuri waku tondu ni agikorwa no akorwa ari ho mahinda maria akoretwo akiruta wira urandiru na kamera ri ni undiraga nacio riria mwi nyumba tiga riu ukite guku cukuru ni urandiraga nacio tene asha before ndirandiraga nacio okay kitambo kidogo ndiadira nacio wakati nimedili nazo labda kama kitu kama miezi 2 but ndiekaga settings no gari uyo kuzungusha akienda hivi ugathogi uguo tu riu sasa no ndiekaga ginya edit riu we committed nigetha urikie kumenya umuteithagie ndimuteithagie na ugiu ndirona inaguo no wa mieri 2 ugira ari angi tondu kuri angi maikarite guku ihinda inene na matingi set camera ici okay I think it dependaga na riri kiria gukorwo keen yani unaona ukiangalia hiyo kitu kabisa utaelewa ujue kuseti hizo ISO aperture ya nje ya ndani okay we interested ni ukumenya naruo na riu ri according to you ri urathoma ta kothi kana urathoma nigetha utuike support your husband okay na ndirathoma ndimu support because nasoma tu miezi kama 3 ama 4 specialize na hizi camera na editing hizo tu but do you know unaweza qualify kwa hii saidi ya vile wewe unafikiria juu ukiniambia uko na miezi 2 mimi nimeangalia kamera ninajua kidogo ukiseti kamera wakati ilikuwa nyuma yangu hapa na nimeona ukiwa unafanya na wengine waka hapa na ni student hawakuagi sana interested na hii area I think this is in you apart from vile mzee alikuelezea enda ufundishwe hii ni kitu unaweza somea na uende zaidi and maybe hata labda uende mbele yake ni ahojiaga huwa anahoji asha ndahojaga asha ndona agika icio podcast wekaga kiria riu ri ungira andu aria mundu ina mwana kana mundu ina mutumia wake ringi ni housewife tondu ni hakinyaga ugakora thuri ringi kuria thuri matendete atumia wa makintamingo muno na arume na makollege uguo ne tiegi wonaga ni ukuigwa mundu arauga nini ngwenda mutumia wakwa ndimuigire kakaira ari tindaga ari wiki ungira mundu ina mutumia wake nyumba kana mutumia nyui nyumba utendaga kuma ringi muthuri no igwe ndari na security mutumia akiuma mutumia nake ni kuigwa tondu he hingo tugite na challenge ya riri ukarora mutumia aturaga nyumba ndari wire arutaga riu ri ni ndimoragia muthuri waku angikua tondu no uinaga kira kitu no eri ungika atia aingi njigua makinjira ingirutia hau thie na mbere ingithie na mbere riu uraruta wira uyu ungira mutumia uria ikaraga nyumba atia tondu mekuo okay he mekuo na matiri na supportive partners na he mekuo mena chance we ukipata chance tumia hiyo chance wona chance wako ni watoro cukuru thio thome juju angia kesho ndo menyaga rucio ugathia atia but riu wako nduri na partner supportive ri utafanya nini ugwe wa gwituma ujitume tu na no yesereze ule mwingine afanye kazi kama hiyo juu ile kitu ninaona mingi na watu wetu leo mtu anataka bibi akae nyumba hataki juu ninatoa kila kitu na niyo acio uracoka kuigwa muthuri arakwire aratiga mutumia ndoi hari angianjiriria akajia gutengera guku guothe akiraga andu ndirenda we no umere mundu etume tondu angikorwo ina mieri 2 guku ri hari andu me guku njui ndakorire guku kianjiria mena makiria ya mieri iyo 2 na in fact ndamona behind this camera makoragwo kirathi na ndangiuma ha angiuka no ahitukire haria ni no ngwire o advice atumia acio na mundu ucio ethoni ungimwira atia acarie kiriendete tondu we wakinjira ndwendete uhoro wa kamera ni muthuri watumire mundu tume ni ukoraga ndwendete but wathi go try undu ucio ri ukona ni urakuingira unapata ina kuingia karia yaku niri kwa apart from riu gukorwo wira-ini wa kamera muthea kurehete uthomeire ki oni njikite plumbing mini plumber plumbing ya mai ni wina certificate
Yona mwingine. Anyway, God bless you. Niona gwakwa sink ya block ni block. What do you mean? Gwikira thitima babu. Ona cio nĩ njĩkĩra no harĩa itakĩrĩ mũraihu. Saimo amekuja hapa. Ni ile show ya Saimo. Ndio ikira babu, no ikira muferedi. Ungeburoka no buroka urutaga. Eni. Ungekora nyau nyumba kana ukore nyoka ungika atia tondu anginyona makiura menyitite mundu athiite ria kamuti. Nyoka nayo ni ngwiti. Ikiura. Atachura hapana. Lakini plumbing wewe ndio unaweka ndio una fix vitu ya maji kwa nyumba yako. Zikiharibika ni mimi una fix. Paka bulb. Bulb unajua ni kutoa tu. Tuseme kama hii ya kutoa tu. Unaona tu ya hadhaini tatu DJ hota. Sewage block ni uroraga. Sijai lakini unajua attachment ni hiyo attachment tu ni block hata hizi choo iki block mna block. Hii ni top up. Hii ni top up. Saimo Kenya amekuja. Huyu ni mwanafunzi hapa na ako na miezi 2. In fact ana set camera mpaka na shaka. God bless you. Tuendelee kutoka hapo, si ndio? Ama unataka kukat? Si tuendelee kutoka hapo. Yes. So, ile hiyo ndio students yako kugashika interview. Tondu riu ri no ndike. Madam uyu ri anjire guku mieri iri. Niguo. Aseti kamera iri ajikaire haha. Ni ndahuraga mbica kiundutho tutari mathomo maya ndahuraga muko wa 36 na wa 24 ni ndaihuragio o muthenya ndaumaga kayore ngathie ngara ngacoka ndaumaga kayore ngathie ndoni hu muthiurukite makarajini na kamera ngimahuraga na credit ngathie ngarutithia ngara hwaini ngagera njira icio ngineanaga na gwakwa kwariagirwo kamera iriku andu amu ngikinio mangirie gucoka kuhura mbica to maugire ni ndiramendia. Okay. Tawa Martin ndio akatoa tuhoe. Thank you. Tushukuru Mungu Baba katika jina la Yesu tuoka mbele yaku. Thini wa ritwa ria Jesu. Icio no twina muthenya o mothe mwathani. Twinayo ni undu wa wagiriru wa wendi waku gatagati-ini gaitu na ni undu wa andu aria Ngai urakinyira through this platform na whatever we are doing. Mundu othe uka thini wa platform ino ya Saimo K. Okaga ni undu wa kwenda gukinyira mundu ucio ungi no ngiaga cia ni undu ucio ungi. Ngai aria mokaga mahe hinya no coke uri ma visit mundu othe wanoka platform ino no Jehova ni undu wa wendi wa guteithia ungi maririkane muthenya o mothe twina hunjia Jehova Ngai ritwa ria kuriheo gosh we cover ourselves with the blood of Jesus. I cover my nation with the blood of Jesus. Na institution ya Saimo na cover na damu yako Yesu Kristo. Leta wanafunzi wengi hapa tukienda December Mwenyezi Mungu. Wengi wao wanajifunia wanakuja hapa kusema nilitenda. Kasi yako iendelee. We cover ourselves again with the blood of Jesus. Na ninafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. Na twahoya guthini wa ritwa ya Yesu Kristo mwonokia witu. Amen. Ngwire maiyo wathie kuona ageni akuwe. Madam ucio ni undu wa guseti kamera eno tu. Ndamirora njikaire haha ndona ni aranyita riu ndamakena mieri iri na nginya taru ta video imwe turekira guku no yo ra edit acoke atwire athomeire wira wa plumber ni mzuri ni nyua atumia aria mwendete kuria angi matangiruta wira na kuria angi ona matingihota ugo kuri housewife niguo ucio ona ngimugeria mawira mothe ndari wira ngika atia no namba nene ri ni ku relax tondu mundu ni areherwo gya kuria hwaini mwana enda guthoma ni arathomithirio riu mundu ucio arenda guikara uguo but ni guka kiundu mundu witwo Saimo K tondu ta riu ri no na madam uyu muthuri wake ajira koragwo na maundu ma mitandao na no aratumire okeku no tanjira muthuri ucio na gutikahu hapeni athie atuike ni onaga thina fulani atuike ni akoma mweri mugima nyumba mutumia enda kothi icio ari nacio no mararire ona no kumuhe wira guku ramba ndangirarira tondu na kuria athie kuga na nui he mawira mangi tariu riria miaka irari ho thutha tiga riu ni hingo tutongete muno ri ukironi mutumia ikarire ngari uguo ona nagiriri itura igima niguo ati na hari mutumia ogera na ngari ha Saturday agithie na guku Jabini ona ni moyo twamwetagirira bara oke na 544 nake ni oi oka na pick up akahingura gicicio agoka ndaratugurukiria rukungu agitugeithagia thiete itha ici riu umuthi riu ndu andu ni makigeire mbeca riu atumia ni magitwarithitie ngari muno no tari wira wa plumber ri wira wa plumber ni mundu umwe hari igana urona ni maretikira gwika atia ithio ndeka igire nake atana umira
Yes, gentleman. Hi. Good. Unaitwa nani wewe? Naitwa Austin Masharia. Huwa ninakuona hapo ukiwa unakaa kama profesa. Unajua maprofesa ndio hashanuagi nywele. Umesoma form 4 ama university? Mi form 4 ndo nimemaliza. What do you do? Now I'm doing electrical installation, CCTV installation, na solar installation. Sasa wewe umesomea ama wewe umequalify hapa unakujaga kazi? Ndo nimeanzia. Ndio umeanza? Kufanya kazi ama kusoma? Kusoma. Sasa ni nini ilikutrika ili ukakuja kufanya hii course, maana watu wengi hawapendi? Ni nini ilikushukua? Sasa mimi naonanga brighter side. Kwa like electrician. Hii ni kazi ya mkono sana na ndio watu wana avoid wasichoke. Before ulikuwa unafanya nini kabla ya kuja hapa? Nilikuwa nimefanya kwanza driving. Driving? How old are you? Usione kama nakuuliza vibaya. Mimi niko na 62. How old are you? Usione? I'm 19. 19 years? 19 years? Umekuwa lakini hujawahi fanya kazi ya dereva hivi una drive unalipwa? Ulitoka high school ukaletwa hapa. Unafurahia hii? Sasa hii ni nini hii umeshika hii juu ninaona uko na kabox hapa. Ya nini? Ya kufanya yani iko na spanners. Yani inatumika tu na kazi most. Wewe ni mwanafunzi na una vitu vingine unajinunulia. Lazima nikuwe nayo. Na wengine sioni wakiwa na tools. Sawa, maybe hao sasa mimi ndo nimetaka nikuwe better. Sasa yule kijana ambaye ako na 19 unajua hii ndio mnaitwa Gen Z. Tuko na wengi ambao hawataki kufanya kazi. Akiona baba ako na pesa, mama ako na pesa, tuko na nyumba mzuri, wanataka kukaa tu pale kwa TV. Unaweza kuambiaje sasa wewe ukijituma namna hiyo? Unaweza waambia wewe mwenye uko hapo, bado hujajoin anything. Wewe fikiria tu kenye inaweza kusaidia na uone kama unaweza fanya. Itakusaidia sana na ukiapply more advance. Itakusaidia sana. Na kati ya hizi course ambazo Simon K anafundisha ni gani umechukua hasa? Nimechukua hiyo electrical engineering na bado ndachukua ya plumbing nikimaliza hii. Ya plumbing. Ukimaliza hapa? Kwa hivyo ukitoka hapa nikimaliza hii. Nikimaliza bado nafanya tu. Utafanyia hii hapa? Na kwa advance kwako ni plumbing? Like sasa niko nataka nijue electrical installation, yani hii mambo ya electrical engineering na bado nijue mambo ya plumbing in case nikienda kwa advance, yani niko na hiyo knowledge. Hebu nikuulize swali na usione kama ninakuingia sana. Wazazi wako ni able? Kiasi. Are they able to cater for you? A bit kiasi tu. Kwa hivyo kama unaweza sema siendi shule unaweza pata kila kitu unahitaji. Unajua kama mimi babangu alikuwa anatupea shilingi 200 kila siku. Lakini juu mimi nilikuwa ni mtukutu sana, siku anapewa, nilikuwa nafanyia wengine kazi. Lakini a big number of my brothers and sisters walikuwa wanapewa kila mtu shilingi 200 asubuhi. Na hiyo 200 tulikuwa tunapewa ili tuharibu, maana hakuna kufanya kazi. Sasa hii baba amekufa, ndio wengi sasa wanajaribu kufanya makazi. Mmoja amerudi college akiwa na 50 years. 60 ako nyuma yangu na miaka 2. Sasa wewe ukielezea yule mtoto ambaye unaona unajua mko na wao wale mnapatana weekend, unaweza kuelezea kwa kazi kama hii? Mimi naweza waambia hii kazi like hii kwetu wewe uko positive nayo, si ati umefosiwa na mtu, wewe umejitakia ujitume. Juu huku nje si ati utaishi kudepend na wazazi, kuna time pia utajidependia na utakuwa na familia yako. So lazima ustand on your own kama mwanaume kwanza, ndo familia yako iko strong. Haya, kuna kitu kingine. Gari, unaweza penda kazi ya driving, gari ni kitu tunapenda kama wanaume. Ulijuaje kuhusu hii shule ya Simon? Ni nani alijua, ni wewe ama ni mzazi? Ni mzazi. Alijua? Akakuelezea ukakubali? Mimi akanielezea, nikamwambia si mbali, naweza enda hiyo. Juu kuna nyingine bado nilikuwa nataka but nikaona hii courses ina offer. Hiyo nyingine iko ina offer plumbing. So nikaona hii iko better. Hebu niseme hivi. Mimi nilifundishwa makanika na babangu. Na siku nilikuwa nataka driving. Nikafanya umakanika nikamaliza. Nilipomaliza niliporudi nyumbani nikaambia baba, nimequalify lakini mimi sitalala chini ya gari ya mtu. Juu ndio uliniforce. Na sijawahi tengeneza gari ya mtu ila sangu, gari yangu ya kwanza mimi ndiye nilikuwa
unajitengenezea. Wewe hukufosiwa katika hii kosi? Mimi sikufosiwa. Unaweza elezaje yule mzazi anaelezea, nataka ufanye hii, unaona kama ni idea mzuri ya mzazi kuelezea mtoto, hii ndio ninataka. Maana kama mimi huwa nashagulia watoto wangu kosi. Na zile nimewashaguliwa akiwa wanataka zile, ninawafundisha hizo wanataka, alafu ninawaambia chukua hii yangu nilikuwa nimekushagulia. Na inafaulu. Wewe unaweza elezea yule mtoto anaelezewa na babake, mamake, chukua hii course. Naye anasema decision ni mine. Sasa kwa mzazi yeye anaonanga brighter side kuliko wewe maybe mwanafunzi mtoto wake. So mimi naweza sema mzazi anaona kile unaweza fanya better ukifanya ukitumia hii course ama nini. So like anaona maybe sasa unaona ingine maybe haiko marketable but mzazi sana anaona lakini wewe huoni. Sasa maybe mzazi ndo anakuambia course poa inaweza kusaidia na ndio mimi naweza advise watu kama mzazi ameona ufanye na wewe kuna kitu unafanya home chukua hiyo course jaribu na ukuwe positive about it. Nikuulize tu kidogo about politics in Kenya. How is your view? Mimi naweza sema sasa hii endi poa. Sasa gava ya Kenya bila kulaumu pande wote, how do you maoni yako ni gani? Asa Gen Z. Unajua nyinyi mnatushida sana. Unakaa hapa unanifanyia calculation unaniona mwisho na sijui. Mnaonaje kuhusu politics in our country as a Gen Z sasa wewe? Politics. Mimi kwa sahi politics sahi iko sawa. Compared to the other years ya kina Uhuru. Sahi iko poa. Sasa kulingana na mahali umefikisha kwa hii masomo umekuja hapa. Kuna kitu unaweza itwa hapo nyumbani watu wakwambia kuja utuangalilie hapa wewe uko shule na unajua. Kuna kitu unaweza fanya? Si basi upeane namba yako ya simu, mtu anaweza sema huyu ni wetu na anaweza tufanyia kazi hii wakati yako hapa weekend. Si apeane? Peana namba ya simu. Hata huyo dada mwingine hatukumwambia apeane. Ukiweza taka ni kuinstalie electrical issues kama uko na electrical issues. Unaweza nipata kwa WhatsApp ama Instagram ukiweza taka. Kwa WhatsApp namba ni 0704 88 3716 na Instagram unaweza nipata tuka Austin Matches. Rudia namba ya simu pole pole bila kwenda haraka. Simu ni 0704 88 3716. God bless you. I think na Mungu akubariki sana na wazazi wako pamoja. Yes. Thank you. Asante. Sawa, tutabonga umemaliza. Sawa. Sasa ndona sora icio wako re connected to haha. Ndio connected. Niko kuonia wira wake uri araruta ona ndamwira no ukujike. Ona madam uyu ungi tutinaheana namba ciake nake no cia madam ni tutige kuheana namba ciake tutikamuingiria rimu raitini. Ndagathumburwo ni athuri muno. Athuri ni oru. No ukujikirira thitima. No riu nona mwanake to tukimuheana namba ciake ndari na stress. Although mwanake burata wako arahoire mutumia ya America arahona ati cancer. Arutaga wira handu ndage indo cia thitima na thia na nduthi aranjira mutumia ucio aramwirie ni kumugurira laptop ni ndirarĩtie ũndũ ũcio rĩngĩ angambia vanguard ya ndaho ndamwĩra we riu wĩngorenda kũhika nĩ ihinda rĩrĩkũ tondũ ũcio ni andũ igana tũhoire magekĩrwo maũndũ na matingĩũka na maũndũ ta macio nĩguo mundu ni ayuragia ria keri riu ri na anake tano ukiheane tondu ni aoneka tena control lakini nyinyi juu amepeana na namba na nyinyi wa mama nyinyi msipigie simu sana mkimuhuku juu tunaogopa siku hizi ya mama hatuwezi peana huyo ameongea hapa otherwise God is good haki tukimwendea ndakuga atiriri no na generation hiyo ya Gen Z no anake matire na bata na iretu nima na no iritu matire na bata na anake inu andu acio no makomanie nyumba ĩmwe ũguo na matirute waganu mũkĩona gatari waganu na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ he mũnabii ũmwe orire athiĩte kĩrĩma-inĩ akiuga nĩ mũthamaki aretigĩra nĩ ekũragwo athiĩte kuo njĩra njugaga ũguo nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkwenda kũmenya no akagungu athiĩte kĩrĩma-inĩ akinyĩte nuthu rĩ akiurio nĩ Ngai ũthiĩte kũ akimwĩra ndĩrorĩra mũthamaki tondũ nĩ arenda kũnjũraga erirwo atĩa nĩ Ngai ndina ngiri mũgwanja matanginamĩrĩra thanamu ĩrĩkũ kahinda katha acio ngiri mũgwanja mũthĩ twĩ nawe rĩ nĩ Gen Z aya tondũ ndũrĩ wona reke ngwĩre
Mudurume utendete atumia ri na mutumia utendete arume ri thiini wa society ri tuga ni mundu dangerous. Mundu utendete atumia na mundu utendete arume ni mundu dangerous. Ona kwanyu gicagi-ini ngwiciria ungicokia meciria na thutha ni wiguaga kamwana keragwo tamenya kamwana gaka gatiaragia na iritu tamenya muiritu uyu ndaragia na anake. Andu acio makoragwo nginya society-ini mari etigire na makaheo gitio ni undu wa character iriku. Do you know 70% ya cia generation Z ya orona ni matikorwo na bata na sex? Nima matikorwo na bata na sex. Uguo ithuĩ tũrarĩ ho twĩtagwo kĩ ithuĩ twĩtagwo millennium ka twĩtagwo ithuĩ twĩkĩ millennium inyuĩ no mwĩtirwo agu atĩrĩrĩ tũngĩathire gũcera kambĩ hinga dirisha ĩno nĩ ũndũ wa matige gũtinda makĩigua tũngĩathire gũcera kambĩ ithuĩ othe tũnyitanĩte tũrĩ anake ũrĩa tũrĩ kĩndũ kĩrĩa tweroragĩra mũno no atumia ona ti airĩtu the word is mũndũ wĩna skati the word mundu ina skati tondu wake na muthuri ni ahikitie gatumia kathaka ukona uyu kai ni agwirire iyo nicio ciakoragwo ire discussion citu na he kindu andu aria mathomete muno ria twikuo mari na degree ri mari huthira kugura ira gutiri aretha na kuinamia kiande kimwe gwete kwa academic angle riu ungonie mundu inamitie kiande uguo githii na bara umecio ena degree riu twametigirite riu tutingia kuhiriirie haria mari na riu icio ni imwe kairitu kang'ania gatiaragirio anake wira ni kuhita ucio na wairitu mwendaga mwanake uria mwanake uria utaragia na atumia riu generation ino niguo ugithie haria andu igana 70 matirenda atumia 70 matirenda anake battalion yoro na giukira ri ni ugwati uria utari wona na ti ugati na njira njuru ni andu aria me Isai erirwo ni Ngai ni andu aria merirwo muthuri ucio erirwo ni Ngai atiriri 7,000 mekuo matangihoya mihuanano eriku ithuĩ ni kumona turamona na nikio raigua ngiuria mwanake ucio ngamwe tondu inyuĩ mutwikagira mathabu mugatuona mwena uria ungi ri how do you see about politics no igua reuga ndirenda kwaria onu ongeuga atia ndungiaga wakuga ni ngeropokwo muno no uga ndarenda kwaria nginya matikoragwo ningi na bata na maundu macio muno ti gukorwo makoragwo matari bata ni kumenya mamenyaga kiria marenda kiria by the way taru no igua hau urauga tondu ni ngoretwo ngindiri na generation iyo haha muno ona taru uramuria horo wa muciari gukwa advice ri mwana ucio aragiuka akimenyaga kiria arenda hata kiru ndungimwe nio ikiria arenda na no afoso ni muciari okia mithome augereke thomere njoke njoe no igua ni ndathomithio makanika nderire baba ni ndigakoma ngari ya mundu rungu ever na ndire ndakomire yakwa kwanja ndina kabiati muti wangia haria ndoni humu ngithii wikuruka uguo ndorete kayore kaigua kagambitie na guku rungu ngithii kuruta ngia refa ri euma haethiete thutha iumanire kuma injini-ini guka ngia-ini ri he karefa kuma ngia-ini guthii haria gear box kaigana uguo ndaiguire gakiamba na guku rungu ndina thuti ni thaa 11 ni higote jamu-ini speed yo kari nayo ngihaiciriria rugika-ini rwa bara ukuinama hau na thuti ti kuinama ngari yakwa ndiriaga kindu ingikomera ona ino niyo itari afro niyo ingi niri no riu tondu ndiri na alternative ni kuruta migeke no tuigaga haha ngakoma rungu nigetha ndikanyitithie haria kauma njohe na waya wega na ndiatwarire makanika ndakendirie kahua no guo ndathire ngioha na waya horo ucio ugithira ni nderire baba ndigatonya mundu rungu no nga yakwa riu ni tutu mwana tutu andu aya urona ni megukinya handu hangi manjirie ku face maundu na godly way tondu riri mundu aterenda mutumia mundu tarenda mundu rume tamenya taitikire mundu ucio na ni waona magitu ungigwa mundu ni athite guthomera fathari riu etondu ndukiendaga atumia ri riu etondu ndukiendaga arume ri ndugithi uthomere kathi wira wa uma sister nduthi uthomere wira wa father tondu kiria kigwithagia andu aingi na kiria andu aingi moikaine mendete nikio atendete akiragwo thi ugeke atia ti guthomere nani tondu ndendete mitugo eriku ureciria ati horo wa mwana toyu ati ndangirwa muiritu uguo acokie maitho na thutha ithuĩ nginya ni ukwenda gutengatenga ino yo na wira itu ari mukaingi ona tungiumirie kambi sande ri ni guikara handu ni njikarite ndunduri muno na imwana iria riu twari nacio ku ndunduri ni ciarika riakwa tukireretwo hamwe nao
riu ndathie gucera twathie Sunday kambe hwaini Sunday rucine ri ona tutioe guthie kanitha tuwe mundu umire na iburi iburi Sunday riu haria twaikara ri no atumia urenda kwaririo wona mwire tungania na ni umwenda kana ni araririo ni ngani ukarehe fujo aya matire na maira macio niguo urenda unjire ni buri ucio urenda unjire ni shaitani uraruta wira ucio aca ti shaitani ni ngai na haria megukirira niguo they will move tondu tariu ngirora generation ino ibere itu ahuthuria akuru riu meho marathie kwehera mamuraka-ini ri gospel yoka hujio guku ni atie Osborne ri yareheirwo andu matagire na ihinda ria kurutwo niguo ngai akimaikuipu ihenya nigetha wira wike atia na ni orona magituthumbura guku no akurage ni undu wa buroti na ni muhunjia aya mundu wake tari mwana ke nona Gen Z no akorwo arenda thimu ya 20 agacaria wira handu ekwandikwo na dararia no aruta ira uria kwagirire riria gakinya 20 ciake uguo cigana iria arenda cia thimu akera mundu ucio ni ndaigania wira tondu kiria ndirendaga ni ndeka atia nima ndari gucoka thutha he ungi ndironire ati riu kowe ni itonga na nginye na ngari no riu ni athiete agetha kawira tariu mundu okenjire guku ndimwandike kawira gakuoyaga no we ndarenda ati kuruta wira ucio arenda handu ha gutindaga atindaga na nginya ndereba riu ona agithie kuinuka niguo mundu ucio wake arona ngai uyu kena ngari iriku ena nginya ndereba ena ngari nene gukira yake riu iyo ni generation iria iho na riu kindu kiria ngai egwika ri ni gutwistia na kaya ama equip na gospel nona ama equip na gospel majirie gwika maundu maria tutari twekate totari riu ri ungicoka mandiko-ini ri niguo uhoro wa kuhoera andu mahone ri na kuigirira moko andu mahone ri niguo ona ti wira wa bishop niguo ni wira wa thuri a kanitha riu kindu kiria kiramakia ri ni andu aria ndirahoera magekwo maundu ni ngai ri maracoka guka mundu kunjia ni twahoire nawe na ndirekirwo ni ngai twahoire nawe na ndirekirwo ni ngai riu no igwa mundu uranjuria atiriri thiri yaku nigetha ngai akuhuthire o ni iriku no ungicoka mandiko-ini atumwo nginya magithii uguo na bara kiruru kiahutagia mundu kaigua kiuga mbu neka atia niki kitumite undu ucio wage gatagati-ini gaitu tondu tutikarite wega thini wa salvation mundu gwitwo Simon niguo mwana waku ngitirwo ni mutumia waku ari murwaru ukorwo i hakuhi na hau ari niguo wakinya muci undu ria wambeirwo ni kwamba gwika utanakura ni kumuhoera utanamba kumutwara thibitari ona utaneta no no tonoria ndagitari eku ni umuhoere wakorwo ina witikio wa kuigana ri ngai eke atia niguo ni nui ni ndika undu kau ugakwa twekire uguo mwanake wakwa ri hiko ahurirwo ha ni mikora ri ndikane ndatuta testimony yo gwakwa ahuriririo gicuba haha ri aikirie thakame ikihura mwena uyu riu andu marauga mbu na ni ndirahoera nyumba ndahoyagira nyumba testimony yo guku tugithie Kenyatta ri twathie mamaruci ri ndagitari uria twathambiria tari hahe ndagandirie riu ni guikia kinyamu kiu na baba uguo kuruta mahiga agicoka akimu arikia kumuthambia ni undu wa ruo ri mwana ucio akianjia gutahika agitwira ungiona atahika mumutengerie Kenyatta hakiri ni kuinaina ciainaina na no amuthambia atari na kiria niguo amuthambia tamuganditie ni mwana ucio ngimuikia ngari-ini ri ndamuikiria gikomo haria ndamuiga ngihurira bishop Muiru hau niho ndimurutagira ngufia niguo ndahurire bishop ngimwira riu ndorete Kenyatta niguo bishop aikarire na nie thimu-ini nginya tugikinya Kenyatta o akihoyaga o tukiaragia tugithie gukinya haria ndoni humu tugithie guikurukira uguo turete tauni makandarari hagiuka na ambulance mbere yakwa hakiri ciakwa ikinjira ndwarane nayo ambulance ndoyaga kondogo ngaiguaga kari ta kangigaruruka ngera ngai twi hamwe no riu haria ndaremirwo ngigua biu ni kugaragara ni kona-ini ya stadium riu ngithie kahora ngimukinyia Kenyatta ri ni ri ndoi ni muku ngiikia guoko na haha thutha twakinya nwire kuikia haha gatagati-ini ndathia ngimwira guoko uguo ndarekia gukagwa gwiki ni twakinya Kenyatta ri ni ndamenya ni maiti twatwara ni ngihingura twathire tuthiete casualty ndirona hau hathia high emergency ngithie ri ndaitanire beja akiuga aumire athiete na maguru aumire athiete na maguru ndakwira uguo ndari muhehu mwena umwe riu reke tuthie Kenyatta ekwo first aid
tucoke tukore mutumia ungi ukunyarara ino yanjigire ku Kenyatta thiku igiri mutumia agikoyo ndekire uguo tugithie kuingira thietari kwa bica ngihingicania tondu ni ndetitwo ngahitukwo ri ngimwira ni ugwitite mbere nyingiria aigirie document ciakwa ciothe ku agicoka akiuga macini ni ciathoka anjigire ku thiku igiri niona wakombeja ndakuire hingo yo ri muoyo no wa Ngai ndakame ndari yumeire yothe haha neko riu ni aigirio guku nigetha hurwo bica nigetha twarwo thieta twetagwo muthenya uyu ungi thaa igiri thaa imwe utuku nani mko hapa siku fulani ndaigua tukianiona speaker Kenyatta kujeni mulete mtoto ngithie kumutwara odia ciana ri nasi uria wari kuo ri agituma mundu oke arore mwana ucio mundu uria atumire ni ametagwo subordinate staff ndungimeta atia ama nio maroya mundu magatwara kuria athi gwikirwo operation muthuri ucio akinjuria atiriri wewe si umetoka Kayole nimeona record namna hiyo unajua huyu mtoto wako ni Gaza huyu ni jagiri huyu ndenda gukwira atiriri Simon na akorwo no hetwo mamuraka ni Ngai ndukana rute ngoma ta icio nwi mundu ucio njira na itheru na nwi mwana wakwa riu uyo nigetha aingirio wodi riu ni hingo ndetwo Kenyatta ni kuri wodi ya ciana nasi uria wari kuo ri augire gwake gutire gitanda ne gutuima tukiimo gitanda gwa ciana na nona ndakinyitie mwana ona ndakinyitie miaka 14 augire gutire gitanda gya ciana nwi gutwarwo ku nwi wandire twaragwa ndira magurukaga Kenyatta andu aria magurukaga maturaga mohetwo moko mohaneirio na itanda ndatwarirwo mwana wakwa atwarirwo ndio ni rucini tuoka kumurora muthenya uyu ngiri ni ngikora odi cia ciana gutire ngirwo mwana ucio no akuma Kayole iyo ni ngasa ndikumurehe kuria kuri ciana iria ingioke acithukie ni ndikoro ndiri ndaigua ruo muhunjia ndaruiguirire hau no ri urauga uguo ni nurse ino twero thi gwa ciana odi ya ciana ni na uyu ndangitwarwo kundu kungi tukiurura odi yo ya ciana ciothe tondu ni nene gukiaga ngiuka haha hena si haha reception ngimwira mwana wakwa etagwo no na ni aramenya tikuga ndaramenya anjirire thimu muno ria kaodi 8 akaodi ki odi 8 ri nasi angimena mamwirage aca odi 8 mwana ndangitwarwo atwirire thimu muno re ku utari wenda gukwira Kenyatta ni kumakari mwana ni urarehire ni arorwo odi ciothe nitukire kumurona ndari handu aroneka nwe ungithie thibitari ukore mundu waku ndari ku ndaroneka ndagitari itikwaragiria stikwaragiria riu uthio mwene moshari ngikimenya mwana wakwa ki moshari o ndagika tukiarangia ri mutumia oto ni amenyaga ri agituma ungi akimwira tamene mathi wodi cigana na mathie marore ni ndaingira to ni ndathire wodi ungi kora mwanake wakwa hari ohetwo hari arire Ngai kwina arume aguruki nginya matire nguo oye kunikuo kamwana gakwa gitanda-ini ndakorire getiranitie na gitanda keigirire murengeti uguo keroreire wodino ina andu makiria 10 na gutiri uri nguo athuri Ngai riu mageka uguo nasi uria urugamirire wodi cia ciana ugire mwana ono akuma Kayole na ni mungasa ni mundu muru riu nona ona kuria turacerithirio ni uria gutuhuraga mbica no gugire augire yo no angasa agirirwo ni gukua iyo niyo yari miario yao riu aherithagio uguo nigetha thakame itike akuire Kenyatta eriku iyo niyo yari punishment ndeke ngwire ndigukiuga undu tondu ni magikirie uguo na ndagikuire ino amenya ndirarutwo ngatindio korido-ini na mwana wakwa muthenya kuma rucini nginya hwaini na ndangio andu mokire guku oira ruci tukite muthenya ucio ungi utuku mwana ndoirwo twathiite Sunday na ingiririo Monday thinashara tutinde ku korido-ini urageria guthie nduri kinya ndagitari mukire akindoro uguo akiuga siwe nilikuacha hapa jana ni nini angewa huyu mtoto wangu riu anga ni mathire makinigenania na kuu riu ngigua tugitwo na speaker mathaa ma thinashara andu magithie kumira nie ngicoka guka muthenya ungi kore mwana wakwa kuria ri amwe memirire ni aguruki mwana ke haria tondu haria ari hena itanda ithatu riu ari giki gia gatagati ucio mariganitie nake hau ohetwo maguru akohwo moko emirire ndari nguo neha uyu ungi mwena uyu nake taguo riu hena itanda ithatu haha hari ingi ni ndaigirio ndio ngiuria Ngai
no goronire ungika ungireka tu mwana wakwa agere gicoka ngira Ngai ni ndehia ni gukuria kiuria kiu I agree ule ndakura ungeigua ruo ma ti ungeigua ndaiguire Ngai uyu ni muthuri ndari nguo ni ehumbulitie macuka mothe kiga giake giothe kiri nja othe ni aguruki mahua noguo ndarorire ucio nginya cio ngiuria ona kwa mwana wakwa arari muguruki ri mungira mutwarire ward 8 mwite muthiga ward ya ciana mwite mumthigaria muohe na bingu hanio na gitanda handu ha kumurehe ku nwi bice ndiri athira mutwe wa mwana wakwa athuri agima mararwa ku agima mohetwo maguru na moko riu ri ndeko guo ni nacu na mwana no ria watutindirie kuo tondu augi ku twahuragirwo bica twaingira twahurwo ri handu ha ciume ri document ciakwa iri thiini akiuga macini ni yathuka riu imagine macini yo ukethondekwo andu aria twari nao raini ni magitutiga gugiuka ngiutuko magithondekwo rucini twi nao ndeke ngwire ungikaheo mamuraka ni Ngai magwika undu mundu gwitwa Saimo wike utari no hinga no uthie taru no na Karonjo he mundu macindana rimwe gitina kuu kwao gigwa ria arugama MP akenda kumuhota niguo muthuri ucio riria ahotirwo ni Kalonzo ri ciana ciake ciari cio University of Nairobi Kalonzo amekire cua naingira thukuru iyo ciathire guthomera Uganda muthuri marugamaga gitina kuu ungiheo ni Ngai rutha rwa gwika kaundu na ina authority madukana roe mundu ugo to ni muthuire kwanyu gicagi uge ni hindi ni atumia acio na acio ni eri riu muthenya uyu ngiri muiritu umwe rutaga wira kuu Kenyatta wakwa mayo aifuri niwe wamenyire twiko agiuka agikora kuria mwana wakwa ri aingirire na ithuĩ akijira ngoja kidogo niongee na huyu nyinyi kaeni hapo niongee na yeye riu amwaririe kimuthima na miario uria kurathire nigetha akinya hau muiritu ucio no aingirire tukirutwo riu audio tugitwarwo ya ciana riu ndure wakiri mwega ri eko operation tondu arutirwo ekirwo matinagia haha tondu aguthitwo giciringi sehemu ta giciringi 20 hagakiraki riu ni kuruta ngothi ino haria hatindikwo harehwo iguru hacoke hohwo na wayo guo mohaga hacoke haigirirwo riu ngothi iyo icokio riu nona riu riria muthikiriirie na akiaria nake ri muiritu ucio no atuteithirie mwira mwana wakwa kirutwo ndiriku no umenye ni agutinda na arare nigetha arutwo muthenya uyu ungi uguo ari ona ruo ni araheo pain killer riu ni araheo dawa ciothe no ni ona kuri ari ati aya ni ngasa ni aria moragaga andu aria angikayore riu ona kiigwo uria waregete thieta ri aregaga nigetha mwana uyu to ni abridite muno akwire ku nake Ngai no ni reke ngwire riu igikorwo ndina ka power ta kau urauga evangelist ucio ingitigira ni afutwo na no reke ngwire mundu gwitwo Saimo ndukende kugera njira iyo tiga kuigua ruo tondu ri muhunjia ukiona ri Ngai ni onete na niwe mumbi Ngai ni onete na niwe mumbi na ngwiraga mwana ucio akihurwo ndari na thimu ya mundu divorce pa thimu-ini na no ucio aiguire ngira nyue dawa cia atige kuruta dawa ofio ria ndamwirie mwana ni ahurwo ri ngimenya ndacokire ndoririe Ngai niki giathire akijira no ucio mwaragia nake thimu-ini niwe wa agent ni wira ucio arutaga riu ri ni akirwo hari ruo ndidaigua no ruo ruria rwitagwo ruo wakorwo hari ruo ndidaigua ndaruiguirire muthenya ucio Kenyatta riu nani ri ngira Ngai to ciana ici niwe waheire ureke tu akure na akorwo ari mwega riu ri nona mistake iyo kana undu ucio ekikire ri mundu uria wamuhurire mwanake ucio mari anyina omwere twin brothers githutirifu-ini kiu ni macokire magithie magetheca mundu ungi na kahiu na agikua makinyitwo na kesi ya mada no uyu mwakehererio nguri gwituika ucio ungi no aramuthecire ndamuthecire aikaririo ihinda rigana na akirekererio ni umuthe mundu ucio ni muguruki mwanake ucio ni muguruki igote atwara nake thimu-ini angigua ndikayore no nirakinyete handu kuga Ngai kotangireka anake amaya guku kayore ndimahe 5,000 manjuragire mwana ucio nindakinyagirirwo ni ruo ru no wakinyirwo ni kaundu ka muthemba ucio ndirigua Ngai kotangitikiria tu he andu ya 5,000 aici amakorwo kayore manjuragire mwanake ucio no Ngai akanjira hehe you are not supposed to revenge calm down etikira
mwanake ucio agurukire anginyona ni kuroraga riu nginya ni ndimuiguagira tha aurite wakwa arogotaga gikoti kiara-ini irio cia kuria arogotaga na nyina na nona kamutugo gaka ka mwana kunyitwa akarutwo ni ithe ni ugwati uria gatari wona riu ri nyina ni mutongoria na nyumba ya gorofa ciana icio inginyitwo no cirutaga riu ucio mohirwo na manda ucio ni ohirwaga maisha gaka nako ni kagurukire icio ingi ni no thukuru ira mwana wakwa athomagira ni akathoreki mwanake gukanyitagwo mundu urendia bangi na matimenyaga ni njira iriku no yareka atia kathoreki githito nginya mathii masi rucini haria cukuru iriri na haria kanitha iriri ciana ibindagwo kuma rucini Sunday nigetha igere njoguo ithitonye kanitha mwanake uria wendagia bangi nake ena uniform ya ciana ya thukuru ena uniform riu mathie kanitha ina mendagiria bangi ku na utiri mundu uramenya ni tu wa cukuru mwanake ucio ri ni kurakiire kisa ndirakorwo ndi gatagati-ini kau ndiramenya ni ekaga atia ngimwenya ni ngucaria namba yake nginya ndimenyete ino ndirarumirira turarumirira ndirakorire mwanake ucio maikaraga kuu Tawara na estate iria maikaraga ithe ni munene wa borithi baba wa mwanake uyu ni munene wa borithi no orehage bangi kanengere mwana wake ndagiria andu aria angi riu soja no aranjirire ira sasa huyu kijana unaniambia si anaitwa hivi na hivi babake ni mkubwa polisi mkubwa juu hata sisi tulikuwa tunashindwa bangi inaingilianga wapi ndo mundu aroka haha huriirwo tharuti yari no ngeciria no eke maundu macio ajirire sasa mzee washana na hiyo kesi ya huyo kijana babake ni ofisa wa polisi na yeye ndiye anasaidiaga mtoto kuuza bangi ma ugirora mundu uri urendia bangi muhunjia reke nguhe kesi imwe he riri he family ho yendagia njohi mendagia njohi ta gwitu riu uria baba turendagia njohi ici cia riri cia kuruga canga akendagiria ciana ciene ciana ciene cigathuka muno ni undu wake umwe thiini wa family yo ri uria warugaga ithe ri akinyitwo ni undu wa kesi iyo kiamba githie njera athi njera ri ni acokire ouma ri na agigicenjia ni agukora ciana ni cianenehire ciana ciake cianeneha ri agithikire thukuru na ni aguka na ambiririe maisha make ma guikara nona ciana icio rucini tene ciarutagwo irabu rucini cinathie thukuru akiriraga atekwenda na kwendaga cirabu citingĩrisha mwana thaa igĩrĩ arĩtwo citingĩrisha nona nĩkĩ kĩramũrĩa nĩ mũciari rĩu ũcio nake ũrendia bangi rĩ ndagĩeterere ndagakĩona ni ndirakwĩra ka mwana kau no ngĩkona nĩ andũ arĩa makoragwo merĩrĩ harĩ andũ arume meho mabihevaga ta atumia tondu na mwihumbire ona muikarire ungionaga kiaria karagia uguo kararia ta kairitu no ithe ni munene kwa borithi na kendagia bangi ithe riu kuboshimeni aje sasa huyo anashikagwa hapa juu ya hiyo bangi alafu na ashirio na ni babake anasababisha ageciria ni mwawe naguo muno riu te imagine mwana ucio agikira nguo cia thukuru cia secondary iria i hau ciana icio ciaria ngi ciathie mass kanitha-ini gwa Catholic nake agathie na uniform ya thukuru na bangi ujire na muthuri ucio ne kurugama handu ge ithuĩ ni turonerwo anyway ndiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na njĩra ya mũthemba ũyũ mũhunjia no ta rĩu cukuru ĩno ĩretirwo utumishi na haha ĩracinirwo ĩtagwo utumishi kana ĩtagwo kĩ something like that no ciana nyingĩ nĩ cia andũ arĩa me thĩinĩ wa force ciana citũ generation Z iria maroragirwo gũkũ tũraugire atĩa kai thigari ici kai cio itaciaraga kai Ngai ũtangĩgera kũu kai rĩrĩa ta rĩu mwanake ũrĩa wendagia mask ahũrirwo rithathi nĩ mũthigari andũ maugire atĩa kai andũ aya mataciaraga kai andũ aya matarĩ ciana kai mateonagira Ngai rĩu rĩ no namba nene ya andũ arĩa mũndũ oragĩirwo mwana nĩ gũkena iguĩte mwana no wa mũthigari woragwo no nĩkĩ gĩatũma thĩna ũcio coke kũu nĩ mũrango ũrĩa mũciari ekĩte atĩa na enda gwĩtĩkia nĩwĩra ũmwe nĩ wa wana rĩ gwitũ nĩ kwarĩ mũthigari warĩ wa Kenyatta mũthigari ũcio angĩakorire ũthũkĩirwo nĩ ngari bara akũrathaga rithathi na thutha agacoka akahũra ofa akauga nĩ oraga kagui nona arĩ ngumu arutaga wĩra gwa Kenyatta
ndenda gũgĩkwĩra atĩrĩrĩ meci ya ciana iria atigire rĩ ndũngĩenda gũciona mũndũ akauga nĩ ũraka kagui angĩakorirwo gĩcenjia ngari kũgũrũ we wonera ndiroba yake wage kũũra atĩ wĩtue wĩ suja agũtiga kũhũra rithathi akauga nĩ oraga kagui mũthuri ũcio athiaga na mũcinga ũnyitĩte ũguo athiaga na erĩ no igua rĩrĩa Kenyatta atuĩkaga nĩ ahũrĩtwo kũrĩa Gĩthumo na mahiũ na matumbĩ me Gĩthayo mũthuri ũcio nĩ aririe hingo ĩmwe ndĩ handũ akiuga niĩ ndekire rithathi ũguo nginya kara gakĩganda kainaina gegega iki kũraga andũ ciakĩikagio kũ na no araria ndaramaka ekire ũguo arakuire arĩ mũndũ miserable mũndũ timenyo ndũĩ kana menyo kana kĩkĩramũrĩa arakuire mũndũ mwe na maica very miserable mũgũnda enaguo ena maũndũ manene ndakarĩ irio ikinyenda ndarĩ na kũu nĩ mũndũ wa gũthiĩ na kamũithikiri gatarĩ matanga of all the other people thĩna ũgacoka kũ ũkakarigagwo ciana ciake rĩ nĩkĩ ciarĩ ũcio nĩ agũrũkĩra kũna ũcio nĩ agũrũkĩra kũna ũcio nĩ agũrũkĩra kũna ũgĩcoka gũtuĩria rĩ mehia nĩ maire rĩu arendia bangi gwitũ na ndaramaka no hatikĩrĩ ũhoro ĩ tondũ Ngai arĩ okĩ arĩ ogĩtĩ-inĩ niĩ kĩũndũ kĩrĩa ndonire Kenyatta rĩ niĩ ndingĩenda rĩngĩ ndũngĩenda mũndũ ũngĩagerera ona mũndũ akĩgerere na niĩ ndingĩenda mũndũ atĩ tondũ no heo mamũraka mũndũ ũcio ndĩmũhinyĩrĩrie ndeke ndiru na Ngai tondũ mahinda make makinya rĩ mũtumia angĩagana rĩ tarĩ mũtumia waku angĩagana kana mũthuri agane ciana nĩcio icokagĩrwo nĩ mathĩna rĩu rĩkoraga mwana waku nĩ arwarire ũkarigwo mũrimũ nĩ ũrĩkũ that is for sure ũkarigwo mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ na mũrimũ ũyũ tũratwara ndagĩtarĩ ndareka atĩa mũciari angĩkorwo na waganu mũingĩ ciana nĩcio icokagĩrwo nĩ maũndũ no niĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrathaitha Ngai kũrĩ andũ arĩa othe maroka platform-inĩ yakwa Ngai wa mehia maya marekwo nĩ mũciari rĩ please tiga gũcokereria ciana ici tondũ nĩ innocent mũno nona nĩguo tarĩu he mũthuri tũriganĩtie mũgũnda na hau haitũ gĩcagi mũthuri ũcio endagia bangi hau haitũ nĩguo na nĩ akuire etagwo Kang'au mũirĩtu wake rĩ magoka magaka mũciĩ mũnene mũno wa ihiga mũciĩ na bedroom 5 mwega nĩ mũciĩ kĩrorerwa o hau haitũ mũthuri ũcio atũraga endagia bangi gũtirĩ ũndũ atangĩekire ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ciana ciake rĩ cianjĩrĩirie kũgũrũkaga agathiĩ agathamĩtie kanua na ndaratumia atĩ mwana arathamia kanua na nĩ wa mũirĩtu ndaratumia kwĩitĩrĩria rũta rĩrĩ rĩngĩ nĩ agĩrire ũgakoraga ningĩ rĩngĩ nĩ orire ũtukũ ũramũkora barathamĩtie kanua no rũtara itakĩnegenaga rĩu rĩ mũthuri ũcio arakuire aratiga ciana icio na mathĩna marĩkũ na atĩ nĩ njamba tondũ nĩ andũ arĩa mathiĩte na mbere tũkwaragia ũhoro wa ciana tũkauga atĩrĩrĩ mũhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ na ithuĩ ona tũkwaragia na base ya kanitha tũkarora atĩrĩrĩ athuri aingĩ arĩa tarĩu gwitũ gĩkũrino-inĩ rĩ nĩ kũrĩa athuri wakoraga mũthuri ũcio he mũthuri augire atĩrĩrĩ ngũhe example akiuga niĩ ciana ciakwa mũirĩtu ũyũ wakwa niĩ nĩ ndĩmũroraga na njĩra nene mũno na akiuma thukuru nĩ kũinũka mũciĩ akiuma mũciĩ nĩ thukuru ũguo nĩ ndĩmũroraga wega ũguo ndĩna mwana ũyũ wakwa tiwe ona angĩgĩa ihu no rĩkorirwo rĩ rĩakwa reke ngwĩre mwana ũcio amũconorire andũ moragia ndĩrakĩmũhirire ihu no wona ti rĩake nĩ gũthiĩ arathire na kũu areka atĩ rĩu tũkũroraga atĩrĩrĩ athuri icio ingĩ rĩ nĩ maingataga ciana ciene kanitha atĩ tondũ mwana nĩakorwo akaingatwo kanitha tondũ we nĩwe mũnene athuri acio othe maingatire ciana kanitha ũngĩrora ciana ciao thaa ici cihana thĩna hana cheza Ngai rĩ augaga ndendete mũndũ gũkua na mehia no nĩ endete mũndũ gũka harĩ werire ũhere mehia maku ũguo rĩ ona mũndũ ũcio ũrehia niĩ harĩ mũndũ ũmwe njugaga ndingĩigĩrĩra guoko na ndingĩhoera nĩguo na ndamũhoera ndĩmũhoyagĩra heo maica ma kũrĩa kiuga arenda gĩa thĩ ĩno nĩguo mũndũ wahetwo roho mũtheru agatunywo no kana kene waigua nĩ karutire mĩtugo na gũkũ atĩrĩrĩ Simon kaĩ ithuĩ tũrutanĩte kũna atumia aitũ niĩ ndawe mũtumia ũyũ ndĩ nake rĩ ngĩmũtwara mũciĩ kwĩ baba
ndageria guthaitha baba ngimwira baba mwire tu ri ndenda ukuhikania akijira uhiki no reka ucio ti thina wakwa ni ndire hau baba na mami nake ri akijira we ndukanahegie racie mbere yo ni nditaruta wira ucio ndukana racie mbere yo riku mami ni ekuithia baba nake ni andigira kirumi na neguo ndangihikania tiwo kuhikania eke njuke kwa mutumia haria tuania na mutumia kwa toika nyumba ya gorofa imwe haha iguru ri riu ni faraini ota haha muciari to mutumia kwa ri mwarimu ri haria umaga nigetha oke agere haria ndi nigetha thie thukuru ri twarutanirio ha ni baba ore ria amenyire ahikite gwakwa ri arokaga rucine tutanauma na ithie twari kinuhano agiukari ukumite okuokite akite tukamuona twi balcony-ini tukerana yu muthe tugaikuruka ngorofa iyo ithi twari ya gatatu tukehitha muthe ucio turauga ni ruracio rwa Manyiri ndikaria nona nginya hingo imwe Manyiri ni ithuĩ hingo imwe ri kana gakwa ge kanene ri gagathie gucera nona kana gaka ka miaka 3 ina hau uguo magathie gucera na my wife kwao gicagi muthe makamukora riu ri baba my father-ini rwageta ri auka kana Manyiri maya Manyiri ukahaha Manyiri ukahaha riu no igore father-ini rurauga uguo na no igwa my wife kwao riu ri kairitu kau gakwa ri nigokire gakiuria riu my wife imunia mam Manyiri ni nini nikokoririe my wife akikoria kwa nini unajua guka alikuwa ananiambia kuja hapa Manyiri riu Manyiri ri Manyiri githe ti mundu wa Nyeri auga ndakaria ruracio ruriku riu ri akwiria ri turathondekaga nituguthie kuracia akarwara kana hagoka kiundu tugatumira mbia akwire atari ari ruracio ruriku haya mami nake ri baba uyu ona tondu raigua ni akurega Manyiri ri ni egucoka oke guku Nairobi na njitikire ni ngihikia mwarire oni ni tugianire akimenya ni twahikania ri muthe akiona atige bunjo athondeke thayo na ni riu eka yore nyine gicagi riu ni ngecemania na baba tondu ndirendia matunda guku na hurubaro ndire mbia ri kamwe riu muthe ri nyita ciringi 200 uthio kinyuaga cai mami nake igua ni ndaheana mamu augaga rio iki ugacokio rio ki riu ndamoragia niki muonaga huona ati tuonaga wi mukuru tongikorwo na mutumia ungi ni ndahikanie ndina miaka 29 tongikorwo ina mutumia ungi na kuu mbere na riu ni undu wa mathina ri wina miaka 29 githe twakionwo ni ndagikania na 30 riu ri nui nani ndari na mathina maingi muno riu ni ndironeka ndi mundu mukoro muno ndari GP ndarugamaga uguo ndekera waste ya 30 wa mundu murai ugoneka wi mukuru nginya my brother ati ndu ni utunguhite muno ndamwira tiga ndabura ukungua ni ruhuho riu ri amwe akamwira ati wiki ugacokio wiki riu ri nginya ngiuria niki muonaga nitendire kumenya niki kiratuma mami ari uguo akiuga kai mutarona mwana kio no nginya korwo ari na mutumia ni kuhenia muiritu wakwa by good luck ni ndire muiritu kindageretie kuhika kana ngakorwo nake uria ndendaga ndamwiria thame runga ngimutwara gwitu gicagi tugiuka uguo akirega akiuga turi athina tuikara kambe anje anga kambe we akindega umuthi nginya umuthi ndare runga atura ku thina-ini ira mundu nguri atirire evangelist tari tone jenero riro kana roire rwa miri wa hezeri mihite no andu mehitanagira ri iko ehana atia ndamuigwirire tha ndari nyumba ndekira rugano ruru rwake ndeigua rwo interesting ito ndari muno gwi kundu ndirathia ndanyitagwo ni toro haria ndirutigireire ngacokia thutha ndirarurigiririe nginya thaa 5 anga thaa 5 cio tuko no ta ya mutumia ucio ndamuigwirire tha tondu nguga atiriri hari igongona ngiruta ukimenyaga Ngai agwike uria ciana cia Isiraeli ciekirwo inoe ciana cia Isiraeli tiga andu atatu makinyire anga andu eri acio angi maumite Isiraeli Misiri matiakinyire tondu Ngai arorire akiona aya matikagaruruka kiundu giki monumire nakio Misiri no ndekire makwire guku niguo kuri maundu ngika muhunjia wage gucoka nomo maundu macio ndeiguire mataririo haha ni mutumia ucio nginya muico ri riu ona tene ri tene ni ndiramu akiusaga ngona uyu ni fanatic ni actor kana niki tene ndiendete kumuthikiriria no ndirathikiririe rugano ruru rwake ndiramuiguira tha
tondu ngukwira u na ni njiraga andu aingi kuri maica ungiikara ngwire ndukahike we kana ndukahikanie kana ndugaciare tondu waciara kiria waciara ni thina weka atia no iguire magogona maria marutirwo mutumia ucio ni ndiramakire mareke ngwire evangelist nginya uramuririe atiriri kiga kiria kihagia gia kiria guthambio kio niki ni wamuririe kiga kwa mutwe kiga kiria kihagia ri kiriga guthambio kio niki eka iri tukamwe twari nako kamukuri nuwe na ndiko kahenetie ko hakire bakanjirite ndikahikie kairitu kau kangiaganire ri ni gikurinu gia Israeli athia akarutwo nguo ni atumia aria akuru agathambio ni tu mwiri tu ni twahunjagia na ni prophet twathia nake makuhunjia agacoka hwaini agoka agakoma gwa kazini yake makaraga makiagana no reke ngwire ni wandirwo mwiri tu ucio ndikwenda kwaria horo muno nyina atuikaga ni athia kwa muganga muhunjia no nyende ucere itura riu irorere ngwirire weka maundu mari oreka tukamenya na ciana ciaku niguo utire kundu tuthiete tukamenya na ki niguo na ciana ciaku ni cigatuma twike atia tumenye nona mundu etagwo mwenje mwenje ari grupu anyitaga atumia grupu akamahe mbeca amahera haha njira ciari igire tu cia kumira amane ngiri 500 gakorwo igithiga mikora mwena ore na mikoro eno eke mathiire eno mena ngari ikarugamio ni aria magatunyo mbeca ciothe igacokio kwa mwenje magatigirwo ta mundu ngiri riu ri maica macio nimo mwenje ekaga atia aturaga akuire atia ndiure akuire maica mahuana atia agicenjio thakame nginya South Africa nginya America itareka atia riu ri watuika mundu muru ri Ngai no ari kwanurira hama yeherio nigetha tuone uria gwikoragwo kuhua na ndukiwe undu muru tati no ukorwo no tongata wa nyumba ici ugoro na ihuana waganu waku tume nyumba ici ithahe ni ma wageria gucikoborithia andu matireka atia he muthuri wekire atiriri ne na ndakanjigwe biacara iria arutaga ti biacara njega na ni indo mendagiria andu na indo icio mendagiria andu ri ni atongire muno na agiaka flat teno no flat teno no tareke gukenie ndire andu ti ndire andu ndire network ona agika atia ona ungiingira ku thimu ndingiraga mundu aingiraga ikara mweri agathama wewe unacheza maundu maria mundu areka ri menya makumite thutha atia niguo urithiaga na nie tikucambia njambagia andu aitu njira andu methie merorere muthuri wari na kirabu 1970 muthuri wari wa mau gutiri ngero atagerire acoka mutheni oka ni magi urata na mundu wari medical guku Kenyatta MTC riu iritu ni mekuo magituraina guku makireha guturaini othe mageraga karumu no nginya magiatonyirio na Ivasha muthuri ucio na muthe wira wao ni kwandikithia andu MTC MTC muthe waku ari fire ruhio ni kunora ari fire tuiretu nginya tungitwereka kuba miarenda kumahura kumokite mucii kuria muthe the weekend no igwo muiretu mugeni uroka diujeterere hana riu ri maica macio ni mo riu turi na no urikoraga kundu kungi ni urakorwo hingicikite tondu ni urakora ni wageria kwiruta kundu kungi no kona ona uguo huana no igwe wi kundu kungi urahinyirika ukaigua atiguo kureka atia tiguo tugurathie alafu ni kwenda kwira andu horo wa riri Simon Ngai angikuvisit umuthi wage ku understand no anine miaka 10 atari acoka na ndegugute riu miaka 10 oike Ngai agukirira ukurio ni thina guku wi nginya andu anyu makurege visitation ya Ngai taihe mutumia umwe githura ye mutumia ucio ahurire thimu ira akiamba akindumira 10,000 na 500 no amuhunjia ni riu tondu namba thiku ici tirakiruta ri no riu ndungimenya no niguo riu ri iyo tuku ri ngikora mutumia unyandikire ka message atiriri riu muhunjia ri ndagutumire 10,400 na riu kirute ciringi 50 uhurire thimu kai no ria njira ukumenya ukuhura ati riu tiga
niambite kuhurira missed call hau ta 4:05 na ndiroya hau andikira tondu andikire thaa 4:30 ri ndiamionire thaa 5 igithie gukinya ri nirio ndarorire ngimiona ngira mutumia akwa nawe uyu wanyandikira message thaa ici ndirakimuhurira sahi ngioya thimu ngimuhurira niguo ndekuoya ndakuoya ari toro ndaiguire riu ndakuoya no we ni arenda wigue ni ona ndamiguire ngimuri muthenya ungi rucine ngimwandikira message ngimwira atiriri I'm very sorry ndingirahotire kumenya no ndumire mbeca ici tondu thimu ndikaga atia na ni ndimwiraga wa ndumira mbeca unyandikire message nigetha njoe namba riu endo andikire message no anyandikira message ya kunjinura haha riu muthenya ungi ngimwira 5 ningakuhurira nikuhura ni ngaria na thimu nyumba nginya thaa 6 igakinya ndiramuhurira ndamuhurira ro ajira ni ndi githurai nditutaga wira ABCD muthuri wakwa ni muhunjia bra ndarutie gukurumira gwikwa makindi ndiramwira ni urajinurire wanjirie nari ndute ciringi 50 nguhurire thimu ndamuria riu ri ndunajira we niwe u ndunahe namba yaku na no wajinura na ni mangiri 10 ndiraciona ni mutumia ucio turaria ajira reke ngwire ni no ngurutire wira tondu ni riria waririo horo wa John ngoragwo githurai he muthuri uramenyerete gukaga guku mugurukia gatiga theri uguo agoka na sirasha agatugutania uguo agacoka agoka hake nduka-ini akamwira riu ri ndakirikia wira ndukihe kindu kinini amuhe 50 muthenya umwe last year ri ndio ajiri last year ati uguka akimwira atiriri okiri agitheria na huonaga muguruki akimwira atiriri ndoka riu umuthi ndikwenda mbeca ngwenda uhe irio anyitire mugate nduka-ini akimwira muthuri ucio amwire urathimo na kirio tari uheo ni Ngai kwari last year ngakianjiriria na ku January anjirie no ndi na mwana wa kahina ndiraturite hoete ngaga na kuma ria ndaheire muthuri ucio mugate agithie ndire ndamuona ringi akanjira John ure waragio horo wake ri ni ni njui no uriku na ni ni nyonete guoko kwa Ngai kugera maundu mari ureka atia uraria riu ri visitation ya Ngai igikumisia haigana uguo Ngai yende ugere njire no rege no na uguo tayo ndathire kuria gwakurino haria Mathare hetagwo te haria kona huruma ndamera Ngai aroga matware message ma ndanitirwo ngero ithie turutaga hiti magego no iguire kiugo guo nugu ndwenda athindire wiki ithatu nyumba nginya itarahota guthie ndamariria ndiwiri tauki ithuĩ tũnyitaga nũgũ ciũkaga irĩ nyingĩ cikaingĩra mbembe-inĩ citũ tũgaita imwe tũkamĩnyita ũguo tũkamĩruta magego mo tũgacoka tũkamĩrekereria ĩrĩonaga marigũ meru na ndĩngĩrĩa rĩu ngĩmera naniĩ rĩ wona kanyamũ karĩa getagwo rĩrĩ wona karĩa getagwo hana bacha no ngũkoma thikũ 2-3 njũkĩre no ngĩmera mũtware ndũmĩrĩri no ũndũ ũrĩa wangenirie bishop muthuri mũceke waikarĩte o ha igũrũ macini igĩthiĩ kũhorio akĩgiria thĩtihoragĩrio harĩa igũrũ akĩgiria kiugo awashiriwa peane ujumbe tondu inyuĩ nĩ mũremete mũno ndoririo rĩu rĩ nĩ ndakũhe ũhoro wa muthuri mũirĩtu atũmĩtwo nĩ Ngai kũndũ agĩkora mwanake akĩhagaria banga ũguo mũirĩtu ũmwe ndendagirie ibungo kĩbĩra rĩ etagwo Hana Hana arĩ mũhonoki akerwo nĩ Ngai tondũ nĩ ũnyendete rĩ nĩ ndĩrenda gũgũtũma wa mbere akĩamba agĩtũmwo akĩrwo atĩrĩrĩ gutanakwo uguo onaga macinani no na kuria macimoni nigetha wambatire uguo wambatire ngata guku bara ino njeru irathondekirwo riu wambatire ruyu kiambata guku bara ithondeketwo gutiari gwake akirwo muthenya umwe tokira hanai thakenda uthii uguo na maguru uthii utonyere macimoni uguo ikuruke uringe ruyu uguo wambatire ndukaigue uguo ari na muraika mwenake na wenda kumuone hau ugithii kwambatire ugithii kumira haria rugongo ri he muthuri ikarite rungu rwa kamuti utuko ena kamukanda anyitete arenda kuita riu ri Hana akirutwo ni unjigua athie ukira tu uthie ndari muhiku ndae muthuri Hana agigiukira agitiga hinga nyumba utuko thakenda kibira ni ucio kuma gukuraini sabagi turiki uguo agithii uguo akiingira riu arathie kumira murimo uria warangata kiringa karu yakiambatirira ri riu kwari miti niguo haria ri tugacira kau kaumagira uguo erio ni gukora muthuri ikarite rungu rwa kamuti na arenda kuita niguo Hana no niguo ekire athire ahiuha hiuhite athie agithie gukinya muti-ini haria ri no ikwenduma riu riria onire he mundu akiuga ni nani uyu ameka hapo
ale moja tu akimwambia mimi akimwambia nini unafanya mzee hapana yule mzee akimwira ni munogu unaenda kuita enyitete kamukanda haha nena toshi niguo endaga haisha hau mutini ucio eite niguo akimwira mimi nimeamushwa na Mungu nikuje nikwambie ile kitu inakusumbua leo hii asubuhi hii Mwenyezi Mungu atakutimizia na usijinyonge oire mukanda mutumia uyu muiritu uyu akiharuruka nake makinya roi-ini ri muthuri ucio akimwira kwetu ni na huko nake akimwira nani ngumite na huko magitigana no horo githirira ha hau riu hingo imwe thutha wa hingo iyo ri hana njiraga okiririo rimwe thaa 8 cio tuku ni Ngai akirwo hana nona kwanyu gicagi githi kwanyu maguru-ini githi tu kwang'ania mwanake uria ui ng'ania ri arahagaria bango gwa arandutirie kunora thaa 5 cio tuku na riu akionio ni kioneki akinyite gacuru akinora banga akirwo ni Ngai mwanake uyu wakia no kuraga ithe na nyina na riu ri nona uria mwanake atigagwo muciari wiki aturageraga ithe amuhe mugunda nake ithe akarega riu mwanake akinyire climax akimenya aya ngoraga rucini akigurire banga mweru na tufa riu akinyite curu-ini teno no ato curu no kunora areka atia hana akirwo ni Ngai ukire thinacare gikinyo baba wanyu atano wa baba muthuri ucio atano manyumba ukorwo gate-ini kwao na ni Murang'a ajiraga nie thinacare tigitie ndagika 15 ndagereire gwitu matiokirite ngigera gwitu hitukite ngidia tonyire akirwo ni Ngai ndugatonye thiuthiete kwao athire ha mwanake ucio nginya cube akigutha murango wa cube na thutha thinacara mwanake ucio akihingura murango athithinite nyumbera nunga thithino haria aranorera banga ri nona faira icio cihurite haha thi niguo hana nyite aja enyiteire murango-ini uguo mwanake ucio akierire mwanake ucio ati ha ng'ania kai ndirirwo ni Ngai njuke kuriwe na nyumire ona Nairobi njirirwo ni urenda kuraga baba wanyu na ni makimwira no iri nyumba ikire na nduma nenyiteire murango-ini ona uria ndakitie tawa no ni ranunga thithino mwanake ucio agiakia tawa akimwira Ngai ucio wakwariria ri no wa mauka nguonie gasturu-ini hauhire fairo nona gogwitaga mututu tondu banga uragarurwo mwena uyu ukanorwo mwena uyu kina marakara mwanake hana akimutunya akimwira baba wanyu ri umuthi uyu ni egukuhe mugunda na nikio ndo ndethi na cara ndiakinya nimekwamba kuriaga story hau na mwanake uyu wi akimuiguithia nigetha marakara mameke atia magoe angikamune banga ri ni macirangite akimwira rehe banga ona hana ndeguthie naguo riu githie gutiathereruka akimwira uka tuthie kwanyue nigetha uigue mugunda ni ukuheo makorire ithe ni hingo ekirirwo cai ni nyina ahingurire KBC news rucini no yari kuo muthuri ikarite ha rucini no to news tu twathae ma rucini thina cha thae mwe makorire ikarite hau akirora news cia TV timagutha ri mwanake no waguthire ari wa mbere hana uyu baba wathie gucuthiria akiona hana akimuria hana kai umire kwaroka gwakwa rucini uguo na ni njui ndukire mitugo ndangikorwo ararite ku guthire atia akimwira niwe ni ngitungatagira Ngai magitheka uguo na magika atia makiingira nyumba nimekuheo cai niwe mwanake ndararia na ni erirwo ni hana mugunda ni araheo haria muthuri ucio marekirie kunyua cai akimera riu hana niwe kaega ni gukai na ni ngucaragia mundu ingitua muira tondu ndirenda kuhe mugunda yake oyo wakwa mugunda ikemwe ndirenda ndimwaturire umuthi uguo ndirenda tuike muira ni ndamuhe ki mugunda mwanake ucio kone umire na banga ucio nyumba ndangeguire rwario rwa ithe ni ma no kumutemanga ngekire atia ndario horo wa hana ngenda kwariria mundu hetwo wira ni Ngai muhunjia karega kuhingia niguo na Ngai ri ndaragia na thauti ya higuru na ya hinya kana tari gukomandi agikwira uthie tondu ni consequences cia kurega gwaku ni undu wa kuhuthia hathara iri ogwika atia ungiona uguthie uguo we wakorwo ni uraheo horo ni Ngai agagutuma tamenya ni simple ni wega ni undu raithi muno kuhingia
gukira gikombe kiria Ngai agukurekereria gikunyuira na ndurakua niguo nona gukira gikombe kiria Ngai gwika atia niguo riu ri alafu he ndungi tariu Simon riria wahikanirie ri airitu aria waturaga ringi ugeragia no iri inyu mukiragwo ni kuroterwo ndikirikana anyu ni ya muthemba ucio asa ithu tutirota ni gwicariria riu ri airitu aria waturaga ringi ukaragiria ukona gaka ni kega ni ukinyeirwo ni kwenda kuhikania gakurega ri warora ukona ni gakurega warora ukona ni gakurega ri mahinda maria wahikanirie othe mokaga raini ni hingo marenda kuhika ona arume no guo guthiaga muiritu uria wacaragia okaga ni hingo arenda gwika atia ungihikania shaitani nake ni atumaga andu niguo moke metikire uguo urendaga tene makarega wahika shaitani ni arehage andu angi magirire ukona gatari wega tondu andu aria njaritie nao ingi athuri na atumia ri kwanja mundu mathukanagia na mutumia hanini ri ni igua agikwira ni konero heo chance ingiahikirie ng'ania 90% ya andu aria mena micii ni mari kaundu ka element kariko no ambe umenye Ngai ndeka mistake Ngai agikuhe mutumia kana agikuhe muthuri ni akuheaga mundu uyu ungi uracoka kuona agiuka nie ndakwendaga gakurehere tokotoko nyingi acio riu nio mokaga guthukia gihiko na niho andu aingi mundu tari mugiri maganagira tondu mundu ajagiria kuona atiriri kimundu giki ndatura ndikiandimayaga riu nigio karaini yakwa na ni uhikire no anina mwaka mugima ugekora ni uguire mathina-ini mariku macio gutire kigerani gutire kihiko gitari magerio mariku gutire kihiko gitari magerio macio na ni hakinya mundu akuga Ngai nitamenya ndagire kuhikia ng'ania ngihikio uyu ni ndateire mbao ti mbao ateire riu urona akiagira ni shaitani uroka gukurehere indo iria ona gatari njaga nigetha thukie kihiko second mutumia wa ma na muthuri wa ma no nginya muikare mugithukanagia niguo na ni njuga kaingi Ibrahimu ko ni maiguana na mutumia wake ri ndangioire kairitu ka wira nima niguo ndangekire atia ndangiakoi na hario njamba imwe nayo yathire kwa muthamaki kiuga mutumia wake ni mwari wa nyina kwari mutumia endete ri ndangiugire ni mwari wa nyina we no itikire acha ni ukurega uge uyu ni mutumia wakwa na riwe uyu ni mutumia wa ni Ibrahimu ni muthamaki uyu ti wakwa ko ni amwendete ri ndangiamukanire riu naho haha ri ungiona mundu urateo ni muthuri kana muthuri agate mutumia akona mundu ungi magaikara wega kihiko kiu kiao mugakiganaga guku riera-ini kiu ti kia Ngai ni gia shaitani tondu gitire magerio no kia Ngai niguo gikoragwo na misunderstanding nginya ugakira uguo aro kugana ni mahaha ri ni Ngai wikaga atia niguo ututuragia riu ndaria miario no yothe tondu andu aria twina ihinda riri ri ti gospel marenda niguo marathumbũrwo ni maundu maria twina mo current na magithumbũrwo ni maundu maria twina mo current maria twina mo muthenya wa muthi ri mangiona ndungihota gukutira mundu Biblia niguo tondu tariu mutumia angihikio muthi atige muthuri wake ri muthuri nake ahikanio muthi oneta kihiko kiu gitiramutonya ri ucio ngi aguthie kuoya mekuiguana uria utari wona ari kurutaga iratu niguo ona tumije njigwa makiuga Ngai ni ndirohitia nyithe muthuri wene ta thaa ici tondu nake ni arabatara na no nacio mehitaga uguo manginyitia niguo matiteaga tondu nake mundu ikarite agaikara ri wiki akarigwo riu ri wiki katia angiona opportunity niguo ahitukaga nake uria utari weka atia na second o aya twina oko tariu andu aria muthiaga nao ri angikorwo kihiko giake gitikaraga wega ri no ende giaku githuke muhuana niguo uguo ri andu aria ingi muraikara thi nao metha-ini mukirianira na mukinyua ri abaga kutwiria background ya mundu ihuana atia nigetha ndagakorwo mundu ucio ni arenda kihiko giaku githuke mwike atia muhuana na ni nyonete gakurubu keho mundu aramenya ng'ania ni murata wakwa na niguo mutumia mwega ukonaga ni athia caria kimundurume na kiu akimwira gisaduce he mutumia muranjirire atiriri atera gwatiriri ni arume we muthuri waku na niguo aganite athia guku na ng'ania ri na we ndirageria gukuha ni urandega ri ungi muthuri waku akirigitharia kia biu urarega niki na riu nona niki muthuri etia taxi amituma gwake
nigethe kuwe mutumia na ciana matwarwo cukuru muthuri ucio wa taxi athia kiuhaga mutumia ake okay muthuri waku ri mwaganu ri ni muthuri waku akoragwo na ngania na ndindage ngikuha uko ndegete na ni murata ndathire handu ngirikia handu thondekagirwo thimu muthuri ucio thondekaga thimu ri no wanyendeirie thimu ya mbere etagwo Ericsson yahinguragwo haha uguo yari ya rubao yagambaga mwana etoro imethe iguru agokira kuruma ni okiragia kairitu gakwa riu ri ikonendagia matunda na hurubaro ena duka ya Safaricom indo arendia duka na hurubaro ndendagia indo na hurubaro baba uyu gukwirite ne ugire ndakari ruracio rwakwa ri riria twaiguanire nake ri ndari ona mathina ndaikara kayore ndari ndekiraga gicati t-shirt kiraihu kina marangi matatu black white and red uguo kiraihu na kijini kia hunyukite kai ino mutumia wako ka kugira ciringi 50 twambe tukorwo twendia avocado na cia kuruga mutunuthu na matharu riu baba riria ndorire akiona thina uria ndinaguo ri nake akorirwo wira wake nduikaire wega na niwe wanjoithirie license ya gutwarithia ngari Nakuru andorire na mathina macio na muri mwana kio ingimuhe kina niguo ndona atatari mwega aheire kihurubaro kimwe kinene gia kwendia matunda mwana ngukuheaga horo wa mwanake wa thimu mwanake ucio githe ndikonje kurathimo ni Ngai ni Simon ndendagia matunda rucini ngoya speaker cia guthii kuhunjia hwaini nona ndo amatu amahunjagia street ni thaa 10 mwigua makigamba guku na nginya turori na rimwe ndakua ithanduku na generator itari nginya turori na Ngai andu maganjira uthie kibira uthie Kawangware thoko utige wauga cicio cio othe icio meku thoko ni ngumoraga marega kwirira na ndirathie ngathie ngahoya indo ngaiga handu ngacoka mucii ngainuka ngathie hwaini ndaumira ira ngathie kuhunjia kuu ni Kayole ni hunjitie makiria ya miaka 20 na machini gukururia uguo itare kindu riu ngendia matunda haha ri ndaumagira bara na hurubaro gatiga ndohera hurubaro na nyoro mugiti-ini gia thitima gathie gikomba kugira avocado ngoka ngamioya aya mari ona nduka ha reke mundu ucio nyanjirie riu ria Ngai anjiria kundathima ndanjiria ndagura gakari ka mbere ga keri ri riu no ndimutwaragira thimu athondekere muthenya ungi ri ndirathie haria njikaraga ni harendirio broti mundu uria urendirie broker ri o gatagati-ini kaue mabroker maria makoragwo kuu meciragia ni niĩ ngurite broti iriku riu agithie he mundu uyu uthondekagira thimu akimwira no ni ndiragiciragia evangelist no arakigurire broti fulani mwanake ucio aririe uru uriko uyu wa thimu aria evangelist tigana ke no gutinda akigurithia makari guku na ndari ndangigura nari mbiagure broti no makari arathie na mahinya mundu ana kuyu mwanake ucio na ni murata wakwa my friend ngendia matunda na hurubaro makiria ya miaka 10 na mathina ari ona nduka indo cia telefoni endagia indo cia Safaricom na endari aka no mundu ihuritie maraya na kuu ukoraga mundu andangiakira mukara akira maraya ndirari uguo na guoya mwanake ucio akanyarara ginya broker no mwetuka ngamikora hau nduka-ini ndwarite thimu akanjira broker akanjira atiri Ngai evangelist vile ukijua vile huyu mtu anakudharau ile maongeo huyu mtu anaongeaka kukuhusu alafu ninaona mkicheka akiwezi kanyanga kwa hii nduka na niĩ rĩu ndĩmwĩraga wĩ wa wana tondũ ndagũkorire ũrĩ ona nduka ya Safaricom no huana ũtani ona kaba niĩ ndĩragĩthiĩ na ngari rĩu mũthenya ũngĩ ndĩramũcinĩra ndĩramwĩra fulani ĩrĩa njũĩ mũtumia waku nayo mĩaka 10 no ndĩrona ũgĩkĩra mũtumia wakwa aranjĩra ndũnamwĩra wega ndĩramwĩra ĩni ndĩramwĩra waci niĩ githĩ ndanjukaga itarĩ ho reke ngwĩre Simon niguo nĩ ũrona ũguo ũroneka ũthiĩte na mbere kwĩ mũndũ ũroka gũkũ akaigua ũiru niguo na ti ũndũ mũnene nona kanyeki gaka wekĩra haha gaka o gaka honest gaka mundu agoka haha agakora no wa chief wake na gaka kamenya andu aingi ona acio aingi mokaga studio no matikenaga niguo ogiwa mundu akurora guo na ndana comment no nene athukia githithiri
hakiri icio irĩ na hau thĩinĩ wake rĩ nĩguo ti cia Ngai nĩ ma na nĩ ngũkwĩra rĩngĩ ta rĩu niĩ nĩ ndĩranyua cai mĩkawa-inĩ mũno nĩ ndĩratigire nĩkĩ nĩ ndĩratigire tondũ rĩu rĩ thĩna ndanenda kuonera rĩ ndonagĩra njĩra irĩkũ rĩu ndĩrerire Ngai ũrĩa wathiĩ ũkaigĩra tũmĩkawa tũmĩkawa nĩ ndĩratigire rĩu ndirenda ndĩrera Ngai hotithia tu rĩu reke nduĩke mũndũ wĩ kĩrathi kĩrĩa wĩkĩte atĩa nĩwe ndwanjĩrire ũrathire bengi kũndũ tũraga ũthiaga wĩkĩrĩte thuti manager aratũmana wĩtwo nĩguo anjĩrire nĩ ũthiaga bengi thĩ ndũrathiaga bengi ĩyo tene na ndũrĩ wetwo wekĩra thuti manager akiuga wĩtwo ndathire akĩnjĩra rĩu we account ĩrĩa ũrabatara kũhingũra rĩ ĩtagwo ĩtagwo atĩa ti ya gũbanga raini ngathiĩ hihinyĩte ngathiĩ nyingĩrĩte rĩu ndingĩbanga raini ndiakũbanga raini account ĩrĩa ũrabatara kũhingũra ũreciria nĩ andũ aigana maraigua wĩiru ndĩramũria itakera mbia akwĩra ũguo huana nĩguo rĩu rĩ kũrĩ andũ maiguaga wĩiru tu nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩkĩte atĩa na nĩ mũndũ ũcio no ume na kũu na kĩũndũ oke akũgwatia ũtegwĩciria mũndũ ona no akũgũthere ngari kana ũkore ngari ũmĩtige niĩ nginya ngari gũthambĩrio tiwe ndera atĩ ngakwĩra rũciũ niĩ ndiumaga ngari ĩgĩthambĩrio nĩ ũnjĩraga ũguo tondũ rĩrĩ ndagĩka mũhunjia ya gwĩkĩrĩrwo cumbĩ ngari-inĩ ĩyo ĩmwe cumbĩ wĩkĩrwo kũ harĩa hekĩragwo ũiro aya na mekĩra nĩkĩ gwĩka ĩthiaga kahora ĩnokete cumbĩ rĩ ũtũmaga cuma irĩane nona rĩu baĩro ĩyo yatonya tũcuma-inĩ rĩ yarĩana rĩ tũrima tũu tũgucagia ũiro tũgatonyia thĩinĩ nĩgetha nyamũ ithake rĩ tũkahinga nĩguo ndagĩka ya gwĩkĩrĩrwo ngari cumbĩ nĩ mũndũ wa kaoci-inĩ ĩyo na tiwe nĩ mũndũ mũhete wĩra arute wĩra ũrĩkũ ũcio no ume haha ũkore ngari yaku ndũrĩ kuma kana tũtathire kũndũ cukuru kũndũ tũthiaga na andũ tũtũraga nao nona tũnyamũ tũu tuhaga ngari twa cuma ndagũrĩte twa goro ngekĩra magũrũ mothe mana nĩguo tũkiuma thuku tũkiuma ndakorire cenjirio tu othe ekĩrwo twa plastic nĩguo mũndũ arutire twake agĩkĩra twa plastic yakwa twa cuma tũrĩa ndagũrĩte twa goro guo tuothe agĩka atĩa ta imagine mũndũ wĩna ngari akĩrũgama thukuru mũrĩ mũcemanio kũrĩa thĩinĩ haha akĩruta tũnyamũ twa magũrũ nĩguo mũndũ ũcio arĩ na rĩciria rĩrĩkũ nĩguo tũnyamũ twa magũrũ mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ tika nĩ ũrĩ wathikio ũgakora gũkũ igũrũ kũhakĩtwo kĩrĩa mai ũgeciria nĩ mwana wĩkire ũguo mũndũ mũgima mũndũ ũcio na meciria mahana atĩa takataka ta njĩra na andũ arĩa twĩ nao rĩu ũmũthĩ ũyũ sorry to say tondũ rĩu rĩ mũndũ arakũrora na aya mwĩnao nginya akũrinwo arĩa mwĩnao maihũrĩtwo nĩ ibilisi mũndũ arakũrora ũguo akuga Saimo arathiĩ athiĩte Saimo arathiĩ athiĩte tondũ downfall ta rĩu ya mũtumia ũcio ũraikarĩire haha ndoimire na andũ angĩ eumire na andũ arĩkũ he mũrata wĩho na nĩgũkwĩra nũ rĩ handũ tũthiaga harĩa Blue Springs rĩ agĩkora akorirwo agũra ngari rĩu agĩkora atĩrĩrĩ parking nĩ njihũre nĩ njihũru akiuga handũ hathiĩ parking na kũrĩa thutha rĩ neno nĩ ndona nĩ ngari ya Saimo ĩ haha neno nĩ ya Evangelist rĩ reke double park tondũ matua kuma rĩ na ithe ti arata ngari yake tu nĩ kũmĩte ngari yarĩ na rũkũngũ mũno tukiuma ũrĩa tumaga kĩhũa-inĩ rĩ tũgĩkora ngari yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ ũrokua ũroharagana rũkũngũ-inĩ ũguo tũkĩrigwo atĩrĩrĩ nũ weka ũguo ma ũreciria nĩ mũndũ mũgeni rĩu thikĩrĩria rĩu tũgũthiĩ nginya CCTV nĩ kũrora ngai tuona nũ marĩ nĩ mũrata wake tiga ũguo tondũ nĩ agũra ngari rĩu ndamenyete gũtwarithia ngari wega rĩ ũyũ nĩwe mũkuaga rĩrĩa rĩngĩ arenda gũthiĩ handũ hanene ũyũ wandĩkire ũguo niĩ ndingĩruta wĩra ũmwe na andũ niĩ rĩu rĩ na ũngĩona mũndũ akĩrũgama rĩu wiki ũkona ndarĩ na story na andũ rĩ ti kwenda mũhunjia nĩguo nĩ mathĩna marĩa makoraga mũndũ na matiuma maku magũkora nĩ ũndũ wa kwĩreherera arata na rĩu rĩ twĩragwo ũnjirani mwema nĩguo nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩrĩga rĩa mũico gwĩta mũndũ oke agũteithie gwaku kũndeithia takĩ ta kaũndũ kanaumĩra gwaku gatuĩka nĩ ũrabatara njirani Ngai atũsustainaga ũguo tondũ nao manjirani marĩa twĩ namo hati gũkũ ti kũrĩa gĩcagi ũngĩagire gacumbĩ ũthiĩ ũkahoya kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũhoya cumbĩ mwĩkĩre ndawa niona okay I'm sorry to say this ona ũngĩhoya nĩ ndĩrabatara kũmenya nũ ndĩrahe rĩu rĩ he mũndũ morokire gwakwa ũtukũ ĩ na nĩ arambĩte gũka rũcinĩ akora mũtumia no akwa mũtumia aroka rũcinĩ arakora mũtumia na mũtumia aramũhe magana maya niĩ ndakinya mũciĩ thaa igĩrĩ rĩ
Ndaigua gate ikihurwo riu haria twikirite CCTV ri ha iguru tutirona mundu ri ha gate ine na ni kuhoya twahoyaga riki mwana yakwa gikinjira ati twarikia kuhoya huyo anagonga kwa gate nimemuona akitoka na huko akaja mpaka hapa kwa maua na sijui ni nani juu yako na suti ya black ngimukora dai kuhingura ri ngikora ni muthuri muriu na ni witu akijira renda 500 ndimuteithie riu tukiaria hau nyumba akijana no rucine nyuma guku ngithie tono akwa mutumia ngiuria mayo ibu atiriri uyu arenda ona akijia ndumunengere 200 akweherere ndagithire nie ngioya 200 haria njigagira ngimurehere nie mundu ucio umagarari ndakirire ngiuria atiriri ndarega kumwikira mbeca thimu-ini ndamunene niki yangithie gwika kiundu nwi ndathenire nginya ngiuria Ngai ni nako no riu ngiheo anja atiriri ucio murebi ri mbeca icio no ndari kundu angitwara tondu riu ni murebi ni cia kunywa rucio eka atia ndi imagine mundu roka gwakwa rucini akahoya mutumia akwa 200 agacoka akanda imatha igiri cio tuku ndoka agoka kugutha renda 5 ndumugure na nyamu tutige ngira mutumia akwa ni ri ndikwaria no ni ngumuhe wandingi akinjira tigana nake ni ngukuonia ndawa nigu amwirire thimu amaria muthenya ungi amwire ndiramwira ate ndiramenyaga wi wa noguo wi witu no ndu ithe wa mbui tondu maundu macio ndekaga ni kwanja mundu muriu ndisikia mwe ona ikigiria matatu twendete muno hoke mundu ranunga njohi nderaga ndereba uyu ndaraingira haha umwire ingire na kuu thana akwa na thina ni ngumurihira no ni tutigika murebi gite kimwe to ni njui njohi uria ikite gwitu ri tutiri undu twauga no topa tuma nacio haha no wimenyerere andu acio marakuha riu uroneka wina muthuri mwega andu acio marakwenda riu uroneka wina mutumia mwega ri matire na agenda njega nawe atiririo muhunjia enu he mundu ngiwiriga kuhoya ngari akinjira thina ngari yakwa thiguku ndimuhe tondu ndina igire na ndire ndakirire ngiuria atiriri mundu uyu ri tuturite nake ni ndagia ngari tondu yake nioneka ta i handu ni arenda hoe ni riria ihingo ingia muhoire ni angiaheire ndangiakuheire no twagiriire uthu hau kabao gacoka mwanake wakwa gimarari ngariha ngari yatua tugathie na guko guria kwa nyamu muthuri uria ndaheire wira tuthie nake akingira na Land Cruiser gwakwa kwatua na ndarihite 20,000 ino gacoka ngaigithia irio ngarugithia irio Sahara Park tuthie turia ranji ku nyamu mendagia 3,000 hau no amiona muthuri uyu ri agioka gwakwa rucine ri ithe ndagioka na Land Cruiser atua okire na anake me ake eri sansi ciake ciigite gia thutha ingimera macuke riu uramera macuke mumite utawara na magira kayore ndureke riu twathie ri no kwa game ri ku twathiete ri ungienda kuona nyamu wega ri uthiaga kuria side cia athirifa kuria kianda ndarekire tuthie ku tugicoka tugitreki uguo tukiingira na ngari tugithie nginya Sahara tukiria ranji thuothe na girisho 22 andihitie ndandineirio na ndururu ngira Ngai urata wakwa na muthuri uyu ni uthirire hau wakinya hau nake ni uri mona ndumenya ngomokagira ku riria kwa hingitwo micukia hingite thi riria micukia hingite go ngari cia thiaga ithatu muthuri ucio angeumirire bara njage agira nginya gwakwa mucii na ngari ihuire andu riu karigwo kai guthiaga atia agiraga mucii ahurira thimu igwe ndiumirite bara niguo aihuritie ngari andu agoka nginya haria ndikungira akoga giki ni kia muhunjia na ndiramutiga riu kariga nake ndugi kimuteani no riu ri ndi haiko twera uthie Masai Mara mutumia anjira ndugete muthuri ucio niguo tondu no uriuka kunegena kundu kuriku niguo no riu ri ndacokire kumenya thina ni umwe ni ndongete ngamuki niguo hau niho thina wiki niguo ati ona nginyona ri mbere ya giuko atuaga ni thimu araria nayo ndanginjariria acio ni warata aria twina thiku ici ka peke yako thie na ngari uri wiki na reke ngwire Simon njire ogereirio ni Ngai ri ni agutiga kuingira kundu kumwe niguo ni agutiga kuingira kundu ki kumwe ngurie no rimona wakwa ni tuthire muno project icio ina cio haha ri ta njira mundu umwe murata waku ri warugama nawe aria haha
gutiri no riu reke njuge we ni ukirugamite na ni tutiri ni Simon ti urata turi ni ndirakumenyire guku urenda kuga murata ndenda kuga murata waku murado uri ngiuga this man is my friend gutiri mundu uri ni kuri mundu uri umwe na kubara kenda kumenya project ile winayo hakuna iriria wanjiria gucenjerio lifestyle mathigio kaga muno ndina iruga Simon ndina iruga gutiri by the way mundu Bruce Spring riu ni uretangwo na matingira gwitire pana Simon digetikire gai ti ndugetikire meko tondu no ngiona magithie marugano tukionagira ri no kirio mukuri no tare angiri tutikuonaga no riu nona no anjiria kuinurirwo ni ngai turi makora guku ani ndi macino ara mwanja ya akoni ju gutitagira muoyo ri eheria iria rangue tondu riu nuona mundu uyu ni murata waku riria utari ri ndari hingo aria rugama nayo na muthenya ona umwe niguo mundu ucio agiuka hariwe nigetha kurutira wira no a benefit ri ukimuriha very true ndagiuga atiri Simon ri nitiona ni arathimitwo ni ngai reke ndugame nake na kaundu gaka kamwe tondu ni murata wakwa inwe ndiriga guthii na guku hingo imwe na kuikamba ndathiete ku dedicate nyumba ya mundu utumia ucio no online kuma ria thaigirie kwa makidia turaga andu magira 300 5,000 akinjitanga dedicate nyumba yake na guku ikamba Machakos ni twathie ri mutumia ucio aheire 1,000 no icio na itikiganete kuruta wira riu oragio ni andu ao mundu ucio murutanite ku mitandao-ini uthire niki ni andu manjura uguthie ku dedicate ni njuhetwo mbeca nyingi muno mutumia ucio aheire 1,000 inya only na ngeiganira tondu mundu uyu aturaga arugamite nani uguo iruga riake no nginya njike atia uthie ndagithire okuo ni nguheo nguku ni ngimenya ndikumithija ngimeheana children's home ngithie kungi ngiheo ingi mundu twari urata ngacoka ngamuhe wira na ni muhunjia nginya njita wake kanitha-ini agacoka akanjika matharau ngiinuka ngamukora handu bara-ini kamenya tondu ndamwiririe njikire ona akirega ri tukimuona arugamite handu bucari-ini twina my wife tugiuka gukinya mucii ngimwona ona njogo eno tamenyera thi kurio ni muhunjia ucio atwarire mukethinjwo gicoka na thutha ngari ngimwira mundu wa ngai wi mwega ndina kindu kihande enda gukuhe na ndu muthuri ucio ndakorete ngari yake ithukitie ngiakaga mbeca ngimuthondekithiria ngari yake ngimikira maguru igikirwo rimu nene gukira iria ari nacio nona maguru macio manene ngamucenjeria ngari tathi arekira ngie karuga riu agacoka ngamwira ngamutuma kundu akarega guthie ndari na shughuli ciakwa riria ringi ngathie kanitha-ini hake hena CCTV ni aranyona ari kanitha-ini na ndangehingurira ngaikara ndagika 10-15 ni ngicoka kuingira wabici ria ndituire kirimu ri ndakorire CCTV mbere yake ona ni arona nginya namba cia ngari haria ndi nguria ngai uyu ni murata wakwa wanjiga ndagika 10 ngitine muhunjia njikite maundu maya mothe agita na harambe ugayo na nduru wa kuhe 10,000 wa 20 ngaruta tukimenana ni ngukwira arata ri riu uguo ratororie ngio ngai aragutwara nayo ri niguo tiga na andu aria maturaga mauga ni arata na matiukaga kaundu-ini gaku tiga kuingira niguo niko gathukitie arata aku riu ndeigua makinya guku tondu ni mathire State House o arata no matumire mawira ma mothe meke atia niguo mutumia to cio ararutaga wira haha uga kari na indo ciake na arutitwo ni ngai cokora no atumire ihare no arata ni kinjuria ni ucio oire ucio no ena ndiro ucio no ena mathina ma mothe ti mundu tari murathime ndari taxi ciake cithiti athirire ngari ithatu wira munene ndwinyitire mundu rekereirio ni ngai agithie kugoti ndio munyitite o thina ni mutumia athinire ki oye te muthuri na ndirahoya ngai agike operation athuri aria makiragwo matire na tuindo twa kuigana magatigwo ni atumia ao ni undu wa uriri na ri ngai akimaraiharaihirie atumia matige kura ni undu wa maundu aigo ndo ngigarie utumia akwa ndatunjirwo ni mumbaruhia kaundu kau kari iguru ngai mundu anjire ni mutumia wakwa mari aumaga na cuba na kaguta twa Vaseline maita meri wiki na ndacokaga natu noka ndaingiraga aikaraga giti-ini haria nginya thaa 9 cia utuku na muthuri ucio ni muhunjia imagine mutumia ucio ni mukuru akinyitie miaka 50 obetwo ni mumbaruhia
Angĩkorwo ciĩga icio nĩcio Ngai aheanaga rĩ, matikiongererwo atumia matige kũra. Ũngiuga atĩa? Angĩkorwo makĩenda kĩu kĩa injinyanya rĩ. Njĩrĩrĩ cia wana. Athuri matikiongererwo, Ngai ndũkĩmaiguĩra tha. Atumia matige kũra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu. Ngai tondũ nama. He handũ njĩrĩga kũigua atumia maikarĩte ũguo ta 10 makĩaria tongu. Ndĩ matiramaka na me mũkawa. Wale wahutio nĩ mũndũ wĩna kĩndũ kĩhuana ona. Marera gaka kamwe. Nginya kerirwo gakagerie na nĩkaugire nĩ gekũgeria. Nĩ mũtumia so innocent. Wahutio nĩ kĩndũ kĩu kĩa inji 7, inji 8, inji 9. Ngai. Mũtumia ũcio adicidire o hau. Akĩrwo nona tũkĩaria. Na nĩ makĩaria he gũkũ mũtumia ũmwe agatika ibeti ciake akaingĩra room. Na nĩ mũkawa mathi maingĩra na kũu. We? Atumia nĩ tũmwendete. No rĩu arume twaragia kaingĩ ũhoro mwena ũcio wĩgiĩ arume. Na arume he harĩa mathiaga. Na mũndũ aroka kũnjĩra rũcinĩ niĩ nyendete mũndũrũme ũcio tu nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka. Ndageririe kũmũtigana ndĩ mũtongu na nĩ mũthĩni. Anjaragĩria ngathiĩ. Nĩ ũndũ wa sex. Andũ aitũ agĩkũyũ matikiongererwo. Ta Evangelist Martin Ndung'u ona kĩu no kĩhunjio. Na ciana citũ nĩ ciũĩ maũndũ maya. Nginya iria ciĩna mĩaka 10. Evangelist Martin Ndung'u 0721754498. Maũndũ mothe ndaria nĩ niĩ ti Simon K. God bless you all. Amen. Tunawapenda sana, Mungu awabariki. Thank you. Mimi ni Evangelist Martin Ndung'u. Tuko hapa na Mr. Simon K. Na ni intro tu tunaelezea mlete watoto wenu. Na hapa shule ni mzuri. Institution iko sawa na iko na license. Na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa standard 8 kwa sababu moja ama ingine, hata hao wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima maana ni shule. So unaweza lete mtoto na unaletea Simon K yako na ofisi hapa juu. Institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile unaweza tafuta nyumba hapa within. Alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto haya anakuja hapa shuleni. Na kitu kingine nimeona kwa Simon K, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, wanawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mamu amekuona, mumeonana na mamu, anafuatilianga. Juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4 hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, atapini namba. Shule ndio hiyo mkiangalia juu, mnaiona, hauhitaji kuelezewa. Na hapa tuko ni kwa Simon K. God bless you all. God bless you all in Jesus name. Yes, this is Skymo Creative Training Institute na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design, professional videography and photography, creative videography with AI. Hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu unaweza tupigia through this number 0113 50 40 43 ama 0724 33 33 13. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ on your way to Tatu City BTL Road. Ukipiga hiyo simu kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Asante. Na nimefikiria kitu kingine. In case wakija, kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi, ni kweli. Ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha. Ni kweli. Lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko, anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama 2, siwe hostel, watoto wawe katika observation. Juu mtoto wa standard 8 ama huyo ambaye hajafika miaka 18. Unaweza kumhost mahali. Ile institution ama ile nyumba ninaona mkiwa naye, unaweza badilisha bili iwe kama hostel. Very true. Na ni hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial. Kuna mambo yote. Hiyo ni kitu anaweza fanya in case nyinyi mkikubali kutoa pesa. Anaweza fungua sikalumu moja iwe ni kama hostel, watoto wao wanakaa hapo. So na itakuwa a bit cheaper. Hata kama uko mbali usijali kutuletea mtoto. Atakuwa venye tu Evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Karibuni sana nyinyi wote. God bless you all. Skymo Creative Training Institute. Asanteni sana.